Matatoini, no mthiriri, thokoini, no mthiriri, jeshi ya nduthi, no mthiriri, o haria hothe wathie, no mwago wa thiririka. Marokana makwana magadie marena gekeno nekafa utie shoregaku wokera heso kyawa miakambe ere kohetoka yakeha ona geshonoko negena makauga no kwai daini ni danoga atende gokira wegai wegwira batimayo onanie ne joe ne okoigwa ohigo remayo maidoma Niedwe kewa kuona
Thank you so much. Etagwo Helen Muthoni. Erotagwo nigukuona thaa inya muthikiriria. Ihanditwe wega na ndagika 25. Uyu ni mucio tuginotana Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe na thank you so much. Nigutwenda gutucagura hamwe na gututua shesheni yaku. Iriu githaa giathiririka ni kiambiriria mathani matatu ma kumatha guthukuma gutukura wira ikihanda thaa mugwanja indo ikora irometie moko. Haria hothe uri, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo and happy holidays. Tukehoka ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaitie nago ni ithayo ici na ko twasimatha tucione irumie moko ciarumie moko nake Ngai atateithie guciramata kiroko kiega na ni tariki 16 mweri wa Dithemba mwaka ni wa 2025 muthani wa kere my dear. Oh yes. Karibu sana na tuwe live mwana wa Facebook page yetu itako Inoro FM. Tuwe live YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, WhatsApp channel yetu itako Inoro FM. SMS adhie kwa 22989. Tuwaredia mweno osio reka tumenya we kuria uri kuhana atia. Reka tumenya we kuria urokire kumatha kana gwethayo we thoko-ini we garacini we hando bucare-ini mukawa waku gatuka gaku iringi we mugunda tondu ni kuraura ni hindi uraigirira na we thiini wa Inoro. Good morning. We ndereba uthiaga na matatu, uthiaga na taxi, uthiaga na nduthi, uthiaga na tuk-tuk, ona kana we na ngari yaku kiumbe na we thiini wa Inoro. Good morning. Muthenya mwero kirathimo kero gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio. Tugaga wakira rucini wakora wina hinya wa kumagara nginya kurangithia magoro maku thi iraga Ngai ni thengio. Ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira aca ti guthinga tuganitha na tugi wake na iria aturokagiria arocini tugacoka tukahoya favor yake itithanie na ithuĩ kũu turokire kumatha tutikainuke moko matheri hapa sawa. Tobe turingithia gifungo kigima kia rwimbo ruru tugitongorio ni Helen Muthoni irwetagwo ni ngukuona no gikugo muthikiriria rikana gwatangamkia Krisi kwina mbeca ciaku githaa gikigathiririka ciringi 10,000 ni macietereire tukirekereria tukuhurire wita muhotani 3 ni 1 guthie thimo-ini yaku kuhura *236 *2# *236 *2#. Okorio ciuria huthu muno ciuria ciigimainie no memerekia wa Inoro FM amemerekia ayo tabarĩra ciayo na tondu ni utwendete ni tuĩ ni uri uĩ wega tukirekia thiririka reke tugwetera ciringi 10,000 Kenya shillings *236 *2#. Ici nĩ ciaku cia Christmas igura ciana gukaga kuo thio thondekwo njuĩrĩ thondekwo ndwara ikara we smart 10,000 Kenya shillings agwatangamkia Krisi *236 *2#. Tuthathaie tucoke rungu rwa metha riu ha muthikiriria wakarindi niwe urakuithia maroka na makwana magathie marena gikeno ni kaba utie gicure giaku gukira uhetukia uguo miaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko negena makauga no kwa ihinda-inĩ
tuike wa kuona Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩcete twĩtiarĩ kũmatha igĩkinya thaa mũgwanja indo ikorwo irũmĩtie moko njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Good morning. Good morning my brother. Yes. Good to see you. Good to see you too. Nĩ ũraigua ũrĩa Christmas yako haha? Nĩ ũkĩte rĩu. Unaisikia sasa? Nĩ ũraigua rĩu wĩ Christmas. Nĩ wona gwĩ tarĩki 16? Kanitha wa Gatoreki rĩ ũmũthĩ nĩ rombagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Noedi. Noedi ĩkoragwo mitha ĩthiagwo thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki in preparation for the birth of Christ. So gakorwo atĩ tarĩki 25 igĩkinya rĩ thikũ ici 8 rĩ. By the way Mariamu atigĩtie rĩu wiki ĩmwe. Ĩni, it's only a week. Athire mĩeri 9. Ndareruta nja. Athire mĩeri 9. Wĩna ma? Tondũ agĩciarirwo ta ciana iria ingĩ Jesu. Jesu aciarirwo ta ciana iria ingĩ. Na agereire njĩra gũtuĩkaga atĩrĩrĩ. Jesu akire ta mũndũ nigetha onanie humility kwĩnyihia agĩciarwo o ũrĩa ciana iria ingĩ iciaragwo nigetha onanie kwĩnyihia o ta mũndũ na mathĩna marĩa mothe agereire ta mũndũ o ũrĩa ũngĩhutia ũrĩa mokwĩyũrĩria we agereire ta mũndũ ti kuga ndangĩahotire kwĩyũrĩria ona gũkũ ambagwo ti kuga ndarĩ na hinya arĩ naguo no rĩu nigetha rĩrĩ atuonagia atĩrĩrĩ ona no ũgerere maruo no torie ũtarĩ na hinya ũngĩ we tondũ ndatoririe atĩ tondũ ndatoririo tondũ ndarĩ na hinya atoririe nĩ tondũ nĩageririe mũno akĩkirĩrĩria maruo mau mothe na maũndũ mau mothe matuonagio ũrĩa tũbatiĩ gũkirĩrĩria maũndũ-inĩ maruo-inĩ ona twĩ na hinya tũtikahana ta hunjia macambagio hanini akauga na niĩ ndakwĩra Ngai wakwa arokũraga ndakwĩra niĩ ndagũtigĩra nĩ kũrĩa hunjia magekaga kũgeka kũruma rĩu we nĩ ũgwĩtĩkania nda nĩ ũkuona Ngai ũrĩa ndungata nĩ waiguire Jesu akĩra andũ ũguo rĩu ti nĩ warota rĩu nĩ mũhunjia nĩ warota you will know my father na you will know my father tongĩ wĩrĩga kwĩra ciro wa kũrandia gwĩka atĩ na kanua atĩa gwĩka atĩa bata mũnene riwa haja kubwa ni mdomo Jesu ndagereire njĩra ĩyo asa weka ũguo othe nĩ ũndũ wa kwĩnya ũguo Miriam aikarire mĩeri Mariam Mary tondũ kwarĩ na Mariam na Mary Mary aikarire mĩeri 9 just like any other woman nyonaga ta yarĩ mĩngaingĩ mũno tondũ rĩakĩrĩria Holy Spirit Holy Spirit igua maikaraga ihinda rĩigana atĩa ngana ũrĩa ũmoi Holy Spirit igua mathiaga mĩeri igana 14 kũringana Yesu akuye gũciarwo nja wega wĩra ũhoro wa Noedi rĩ nĩ mitha ĩthiagwo thĩinĩ wa Gatoreki ĩkoragwo ya gũkũharĩrĩria atĩ Yesu agĩciarwo ũkorwo wĩtiarĩ ngoro-inĩ mwĩrĩ-inĩ na meciria ũgatĩ gakenge gaciarwo rĩ nĩ gakona ha gũikara you get it tondũ he handũ bado Jesu agĩũka gũikara he ngoro-inĩ atangĩciarwo nĩ kũrĩ ngoro-inĩ ona igua atĩ ũrĩa Jesu aciarwo ngoro-inĩ he ngoro-inĩ atangĩciarwo kana mwĩrĩ-inĩ irarĩ na thĩka Sunday irarĩ kĩrĩa-inĩ ndangĩciarwo irarĩ gatũndũ ona bishop ũcio na he mwĩrĩ-inĩ bado ndangĩciarwo mwĩrĩ-inĩ atangĩciarwo mwĩrĩ-inĩ Jesu atangĩciarwo akwendia gĩceceni mũndũ ũcio wakwendia gĩceceni atangĩgarũrũka thikũ ici itigarĩte rĩ kana agarũrũke Noedi wamĩta Noedi onaya mategaga rĩ theka mwĩrĩ ũcio ona aya na gũkũ haha kĩrĩa ĩno ĩtagwo Koinange Street hau ũguo he andũ na gũkũ thika mwĩrĩ ũcio Jesu no aciarwo ngoro-inĩ ĩyo tene aciarwo ngoro-inĩ yokere mwĩrĩ imagine akĩruta wĩra atĩ ndĩraciarĩirwo
Aciarĩirwo ngoro-inĩ. Kana meciria-inĩ. Ndĩgaĩgo nĩaciarĩtwo He meciria makoragwo very evil. Hau Jesu no aciarwo. Angĩciarwo. So no nginya ũkorwo wĩtiarĩ mwĩrĩ-inĩ, meciria-inĩ na ngoro-inĩ. Gĩgaciarwo kone hake. Kone hagũikara. Hagũikara. Bũrũri-inĩ ũyũ Jesu ndegũciarwo mũno. Gũtirĩ ngoro nyingĩ. Icio cia gũciarĩrwo. Gĩthũkĩte. Bũrũri. Tũkĩrĩtia. Andũ mathũkire. Ni kanua. Wakarĩndĩ andũ metukanirie. Andũ mekire maũndũ moru. Matuire thigũkũ ĩno rĩu nĩ nona rĩu ũrĩa gũtuĩkaga nĩ gũkũngũĩra mũhonokia. Ona mũkũngũĩra tũmũkũngũagĩra rĩ. Ũtakĩrĩ hũrĩ. Twĩkaga maũndũ moru. Angĩkorwo nĩ mũhonokia tũrakũngũĩra mũkingo mũrutaga kũ mweri ũyũ. Angĩkorwo nĩ mũhonokia tũrakũngũĩra nĩ mũciare rĩ. Mũkingo mũrutaga kũ mweri ũyũ. Angĩkorwo nĩ mũhonokia biũ tũrakũngũĩra rĩ. Ndigano ciumaga kũ mweri ũyũ. Angĩkorwo nĩ mũhonokia biũ tũrakũngũĩra atĩ nĩ aciarwo rĩ. Mĩtino ya rebi yumaga kũ mweri ũyũ. Mũndũ ũcio mũrathiĩ nake holiday-inĩ waku. Ũcio bangĩte ũhoro wake ũhoro tarĩki icio 25. Imagine gagĩciarwo. Ũinũkĩtie mũtumia na ciana gĩcagi. We nawe wĩ Nairobi. Na ngĩ atĩ nĩ mũhonokia mwenda gũkũngũĩra 25 ĩyo ũrarara na gĩtakunye kĩa na haha. Gĩtakunye gĩkũrũ biũ. Atĩ nĩ mũhonokia mũrakũngũĩra nĩ mũciare. Nĩ ũguo basi. Mũkũngũĩre ũcio umire kũ? Nakĩigua rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ngoro ingĩ ndekũrega gũciarwo. Ona ũkĩendaga ciarwo. Onake we mwene akĩenda ngoro nĩ egũcicagũra. No sa. Ũkwĩra mũhonokia kĩo. Nyakerwo. Ciarĩrwo mwĩrĩ-inĩ wa Wakarĩndĩ. Reke njikara mũharatĩ-inĩ. Reke ngorera gũkũ nja. Reke njage handũ nginya hakũigĩrĩra mũtwe. Atĩ nĩ ũgũciarĩrwo ngoro-inĩ ya njomo. Reke njikare ũguo. Reke njũrũre gũkũ ta mũndũ ũtarĩ mũciari. Nĩ ũgũciarĩrwo ngoro-inĩ ya Kamoda. Yes. Ũciarĩrwo ngoro-inĩ ya Kamoda. Ciarĩrwo mwĩrĩ-inĩ wa Joy wa Macharia. Ndirĩaga njamba. Ndigũthiĩ kũrĩa njamba. Ndigũchana. Tũthiaga na Joy Makabira. Na ũnjei. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu rĩ. Mathigũkũ nĩ makinya. Ithuĩ hĩndĩ itũ gwĩ thigũkũ rĩ. Tondũ rĩu Christmas nĩ yagĩkinya rĩ. Nĩ twathiaga rĩu twagĩcamania rĩu kũu mũciĩ. No ithuĩ gwitũ tũtiagĩkũngũyagĩra Christmas. No nĩ twagĩkũngũyagĩra Passover. Na gĩathĩ kĩngĩ gĩtagwo gĩa ithũnũ. Rĩu nĩ gwagĩcamanangagio ũguo. Hĩndĩ ĩmwe rĩ. Twĩ kũu ũguo nĩ twambetire gĩũthi gĩtagwo gĩa kweheria gĩtĩ. Mũndũ akarũgama. Ũkamwehereria gĩtĩ. Akagwa. My sister ũrĩa mũnini rĩ. Etagwo Wairimũ rĩ. Ndamenyire nĩ ithuĩ twambeti. Nĩ ciana. Nĩ ciana cia beti. Hwaĩ-inĩ rĩ. Tũgĩkĩruga gakũkũ wega. Mami agĩkaruga wega. Akĩigĩrĩra maĩ ma ngima. Rĩu nĩmo magĩtherũkaga. Agĩũkĩra kuoya mũiko. My sister ũyũ mũnini rĩ. Karĩ o kanini nĩ innocent. Gakĩeheria gatĩ. Kĩeheria gatĩ karĩa mami aikaragĩra. Akimenge. Ngima. Eheria gatĩ rĩ. Gĩkanĩrwo na magũrũ makĩenda kũhata rũtara-inĩ rũrũ rũigagwo ngũngũ. Ũrĩa maigũrũ. Mami aikarire akĩringa maĩ. Nĩ ma ngima. Makĩmũgwĩra. My sister akiuma hau nja rĩ. Tondũ ona ti mami waheire ndĩ my sister. Nĩ kaheire mũkonyo. Kau kanini. Nĩ kaheire mũkonyo. Mami nĩwe wahonokire. Ciũthi icio game icio rĩ nĩcio tuothaga. No makĩria maũndũ mothe rĩ. Mũkũrũ wagwa rĩ. Hau nĩho twakinyirie mũico wa kũrĩa ngima. Ngũkũ twamĩrĩire kabu. Nake my sister akĩrwo ndekũrĩa. Kumania na hau rĩ. Thigũkũ ĩyo ndĩarĩkire. Tondũ ngũkũ yarirwo nĩ baba na mami. Inyuĩ na inyuĩ. Kĩrithio tuonirie Wairimũ. Kĩrithio tũrutire Wairimũ gĩũthi. Baba anyitĩte kĩero auga tiga kũndora. Kwenda gũcina nyũkwa. Mũtikũrĩa. Ngũkũ ng'ima na me appetite marĩire othe tũmeroreire.
ehera haha mere ndukuria ithe tiwa wendio ithe tinyo muoneti wa irimo angicinire nyokwari murage nyokwari ndio nake mamie na ithagu kuria mararia icio nicio thiguku iria cia twaturana nacio na maundu macio nimo makihanikaga arabu ri maundu ta mau ni mahanikaga baba nake agithie hindi imwe thiguku agikiheo ndurume no yakire muhunjia ahunjia ni maheagwo o ni matugagwo aheo ndurume ri twi hau nja ri tuikarite ri mami arathura tuminji haria tugukirianiri na nyama na ithe tutikire guku nja nake baba ri enyitirire mucurio wa nguo arugamite atia atirite na guoya ri ni arugamite nguo ndageteire tuminji nigetha mucurio ndurume ri ne ndurume ta ici irithagio ni riri ne ndiritu ya ihura nduba na riarite wega riarutitwo wi muro wa mbere ikamemia baba na igacoka ikona rekerie kamumemia ringi nie ndirona baba ndarona anyitirire mucurio guo ikamutisha ringi igacoka ikona rekeria ri ria muico ikirutia nditi igithie ikimutisha ningi ikiona rekerumarume yarumaruma ri ni no ndiramirorera no ihesti ugaga cirenda kuona maumirira baba ni ciana iria ciaciaritwo riri mukonyo umirite hanini ona hani riu ni kuri ciana cio ciaritwo kaumite na nja gakarora iguru gakarora gakaumira hani ndurume hindi yotirire mutwe guo aiya mundu ari iguru yokire kimuatira guku nake mami akimiona giuka akiuga wagothora gitaminji agitaminji yagothire muthe yagwa ri mukonyo riu ukihana riu gakombe ukiumira riu yana atia ukihana riu gakombe biu aga aringire akinya mutwe tondu maguru riu makire makinyitana na mutwe ri anga niho mukonyo wacomokeire icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde niguo gwakaniria mwaki uhote kuruta wira thiini wa mcerere wa Karinde wa Ndeithi na Simon Kamonde. Othingunoreri uria ukoragwo naguo ingeweciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yaku ni ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thi na iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Yoya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge oragira no inecia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Yoya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge oragira no inecia nyina Ngwenda kuhana tawe ende ya umithio ona ende ya wagio tuekio Ngai wakwa niguo ingetingiara onjianji orie niguo tutwaranage itari no shuke Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Yoya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge oragira no inecia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo
Ningo kere watera ende nonde dino Ningo dora waganu na masharo maguo Kondo marigererio naruo na dena Yoringa iwa mwanya nikiongwe dhurewe Kaige shige wetuo Onaitigwa Iwa yari akwano Iganera harewe Tore angenge oragera Yono ineshianira Yoringa iwa mwanya Nikiongwe dhurewe Kaige shige wetuo Onaitigwa Iwa yari akwano Iganera harewe Tore angenge oragera Yono ineshianira Ngaikore hende nyonaga wanduga no tugi Geshiria ngothe njere nego ere anoru Ngashoka ngatao konsho tishirio shiaku Kiriage koina inagiane odingu no deru Yoringa iwa mwanya nikiongwe dhurewe Kaige shinge weto Onaitigwaga Iwa yari akwano Iganera harewe Tore angenge oragera Yono ineshianira Yoringa iwa mwanya Nikiongwe dhurewe Kaige shinge weto Onaitigwaga Iwa yari akwano Iganera harewe Tore angenge oragera Yono ineshianira Yoringa iwa mwanya Nikiongwe dhureire Kaige shinge weto Onaitigwaga Agagutuga. Iwa yari akwano Kuiganera harewe Tore angenge oragera Yono ineshianira Thank you so much. Etagwo Paula Waigajo. Retagwo Ngai wa mwanya ruru thaa ithano muthikiririe tigitie ndagika 13 mucio tuginotana Inooro FM na thank you so much ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku wapindr ya Wakaresh na Kamonde etagwo Flows Nĩ mũndũ wandĩkĩte? Ndwamerire ya toikira makauga wapindr Andũ matiriganaga. Wamere wamburũngerwo asante sana mtambo-inĩ Wapindr. ine wapindr yathiririka mmekuja tukotienda sana hapa pole pole center asubuhi akianda sana thank you wapi Ndr. uona Aya, gumaku nĩ atamba wakarĩnde ũguo na itherũ. Wewe celeb. Wewe celeb. atirire kama Nĩ ũndũ wa ndr. ahorera ngwire Njĩra mũnene. nona Friday ino eroka barabara ciothe irorete Murang'a County Yes. na ikirora Murang'a County ciathie haria Ihura Stadium Ihura Stadium. goko twathie mwago mwega muno na munene tureheirwo ni Inooro TV manyitanĩire na Murang'a County Government magakurehera Gikuyu Night twaigua ni Friday no this Friday Yes. tariki 19 na ni haria Ihura Stadium Murang'a County niwe mwago uyu ramberia kuma thaa 10 cia hwaini mpaka che all the way kuma thaa 10 nginya rũcinĩ wĩharĩrie mwago munene wa mũthũngũtho wa Christmas na kũhinga mwaka tukiringithio nyimbo nĩ njorua citũ uga Waithaka wa Jeni uga Gathe wa Jeni uga Wanjirũ wa Waya uga mũndũ wĩtagwo Kariũki wa Kĩarũtara uga Henry wa Werũ uga Dennis Mutara Dennis Mutara uga Ng'ethe Steve uga Njerũ Thiga nĩ wona Shiro Ann nĩũregete mwago ta ũcio ũcagũrĩte prime yona nwanyite mwago ũyũ mũthikĩrĩria ũratelefone Joy wa Macharia Sasa the Fiesta Girl DJ McGeorge Msapere DJ Smiles MC Ray nĩ mũrebi witũ Gĩkonyore wakwa amemerekia Inooro TV na Inooro FM
tugathie Ithuĩ hakuhĩ no unajua hiyo tunaenda. Reke haba cia atiriri amemerekia Ainoro TV Yes. na Ainoro FM matongoretio ni Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde onao nĩ magakorwo kuo twauga nĩ 19th December kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County tũgĩkũrehera Gĩkũyũ night kuma thaa 10 mpaka che kũu ithe tikuo kwarĩ na igongona rĩa Ngũgĩ wa Karanja. Yes Ũguo andũ arĩa marĩ kũu o hau kũu nĩkuo tũgakorwo nginya gũkĩa tũgakeithia kũu nĩũgoka tũringithie nyĩmbo citũ ũmenya pĩore nĩ mwaki Waithaka wa Jane Ndathe wa Njeri Wanjirũ wa Waya Kariũki wa Kĩarũtara Henry wa Werũ Dennis Mũtara Ng'ethe Steve nginya Njerũ Thĩga witũ. Yes nĩ ũyũ hapa nani. Wow, nice one. Na Shiroan Ihũra Stadium rĩu haha nĩ mambura ma Christmas na mwaka mwerũ me bumper to bumper. Nona rĩu hau ũmenye no Ngai no ngaga gĩceceri no gĩgakaga Wapendro ya Gĩkonyor Wapendro ya ses the fiesta ga ndamugire ngaikara ha Wapendro ũrendwo gaikario gaikario kana wakinya ũguo ũrekwo warie ũrekwo geithania wakinya ũguo ahorera waikara thĩ waikara thĩ ũrekwo ikare ithaa rĩmwe nĩ ũkendia gĩceceni we wakinya ũguo ũrehwo stage ũgeithanie warĩkia rĩu rekererio rĩu wĩke ũrĩa wothe ũkwe otherwise mareka wĩikare thĩ ithaa rĩmwe nĩ ũgũkĩra kwendia gĩceceni ndonire ta nginya ũngĩũkĩra ũgwete Cambodia kidogo Wapendro kaka Nĩmandethe kaka Ainoro nĩnjoria thĩa Wapendro ya kaka Wapendro ka ũkagwetani ũkendie na nĩguo wĩrĩga kũheo riboti Nikĩria na ndothia Ihũra tigana Kamonde kũu no kĩnya tũgathi ageithia nĩ Mũnyeki Sonko ya banana ndageithia kana Mũnyeki Sonko ya banana arauga nĩwe agakorwo ndereba naigua ni deserted ni mimi nitakuwa driver wako on Friday tukienda Ihũra Stadium ndigũkuaga Karĩndĩ ndũngĩnjĩhoka thikũ ici tũrathiĩ nawe ngeka atĩa ndũkambatie mere ũrĩa ndĩrathiĩ ngeka twathiĩ nawe ndiagũkuire no nguire by the way na nĩkĩ rĩu ũrenda gũcaria banana Mũnyeki wa Sonko ya banana nĩkĩ nĩ harĩa rutĩra kana nĩ harĩa ũgĩthiĩ ingĩkinyia mathaa ma rũcinĩ ona to ũguo no nyenyi nũkaga gĩkinya thaa mũgwanja ningĩkwĩhokera Chupa Highway akanyĩte tũngĩonjoka nĩ ningagũkua tũgĩthiĩ ma wĩ ũtahũthĩtĩte ona kĩ wĩonere ndereba ĩgũgĩkinyia Ihũra rĩrĩa ndigagwo nĩ direction ũngĩcũnga ũgĩkora Nyĩrĩ no kinya ngũkue ũkĩnjĩra getha haha otherwise ũngĩcũnga wĩgonya hururu atĩrĩrĩ Kamera kwĩna mbeca Changamkia Chris kũrĩa gwa Changamkia Chris kwĩna mbeca ciaku mũthikĩrĩria witũ na kĩrĩa ũrabatara gũkorwo wĩkĩte no gũkorwo wĩtheranĩtie Ainoro amemerekia yo tabarĩra cia gũkũ weka ũguo kahinya *236 *2# o ũguo tu ũgacokia ciũria hũthũ na kĩũria kĩa mbere ndũrarĩhi ona ciringi ĩmwe ũracokia free of charge na wacokia kĩũria wamenya nĩ ũraheo point igana rĩmwe waga kũhota kũmenya anja ĩrĩa yo ũkaheo point 50 warĩkia gũcokia ciũria icio hũthũ nĩ ũgũkorwo kĩingĩra draw-inĩ ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 cia Changamkia Chris tukĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya thirika. Umesalimiwa sana na Olivia Kefaza, Mary wa Kiaragana, Hesta Karajari gwa Kairo, Michael Jogu wa Keferegue, mwitagwo John Magieme kusalimia sana, Samuel Maina Mataiga onake mutambo-inĩ na Kariuki Musovi wa Gathambe. Anasema kondani Merekaja Fine Karoria wapi kondani tena sana. Wadureka Ngema, hello Wakarindi, I love you wapi? Na nĩrageithia nĩ tamĩtamĩ cia golf nĩrageithia nĩ mĩrĩ nĩ Njoki Mũrĩgĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩthũkĩte kidogo ngũcenjeria rĩtwa nĩ Ngai au
Riboro muthikiriria ni rwa Simon Kamonde na twinake studio. Ungithia YouTube ni ukoruona rwetagwo gacunje ga kirathimo Simon Kamonde. Ndo thikiriria wigue kiheo. Skiza. Wakinyithia twĩwatĩre nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo gĩaku Ngai. Tũngĩmera atĩa nĩwonanagia ironda ikiuraga, tũngĩmera atĩa nĩwoyanaga rĩrĩa ithuĩ twĩ thĩ, na ũndũ itakananoga nĩgũtitika wĩtĩkio, ndĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ no nginya kwagĩre. Mũtũmbo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere, tũtũmumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩwatĩre nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo gĩaku Ngai. Wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩwatĩre nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo gĩaku Ngai. Marĩtwa wanjĩrĩire nowe ũrĩ ũkagũcenjia, marĩa ndanatuo nĩ thĩ norĩa niĩ ndanagera, ona kũngĩgathũka atĩa kona inya cia thĩ no yothe, igũrũ kana thĩ mũno waku gwĩ thayũ wa ma. Mũtũmbo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere, tũtũmumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩwatĩre nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo gĩaku Ngai. Wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩwatĩre nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo gĩaku Ngai. Neanĩkĩra ngoro ĩno arĩ we mũmbi mwega, nĩcagacĩtio nĩ ruo na maithori ma thĩinĩ, arĩ itonaga mũngiria ndakaya ndiamũkagĩrio, ehotha harĩ we awarĩ kũrĩa ũkwenda na niĩ. Mũtũmbo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere, tũtũmumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩwatĩre nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo gĩaku Ngai. Mũtũmbo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere, tũtũmumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩwatĩre nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo gĩaku Ngai. Tanyinĩra rĩrĩ. Ũndũ itakananoga haha tũngĩmera atĩa nĩ ũhonanagia tũrĩ arwaru, tũngĩmera atĩa nĩ woyanaga twĩ thĩ. Ndenda ũnyinĩre verse ĩyo. Inagwo atĩrĩrĩ, tũngĩmera atĩa nĩ wonanagia ironda ikiuraga,
tũngĩmera atĩa nĩ woyanaga rĩrĩa ithuĩ twĩ thĩ no ũndũ itakananoga nĩ gũtitika wĩtĩkio ndĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ no kinya kwagĩre. Wow, that's a strong message, eh? Tũngĩmera atĩa atĩ nĩ woyanaga twĩ thĩ tũngĩra andũ atĩa nĩ honanagia ironda citũ ikiuraga ũguo Ngai abatie ambe ahonie ngoro citũ nĩguo tũhote kwĩra andũ nĩ ahonanagia nĩguo tũkorwo tũrĩ aira atuoe tũmenye nĩ oyanaga tũkeraga andũ ta tũrore imwe nĩ Ngai oyanaga. Wow. Na nona Ngai nĩ ahingĩirie. Aya, by the way nĩ ihoya ngĩra andũ Ngai nĩ oyanaga rĩ. You are a testimony. Ngai nĩ aiguire rwĩmbo rũu. Amen. Tũkũrorera gĩthainĩ gĩkĩ kĩngĩ. Yes. Gĩtambe tũthiĩ metha-inĩ ta mohoro mũhĩa wa maine haha tũgĩcokereria tũrathiĩ gĩthaa gĩa kerĩ na tuko na daktari ndani ya nyumba ya Kikuyu. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thaa ithano na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi no tana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũrambĩrĩria kũrĩa Laikipia kũrĩa mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere aroria aikari itũra rĩa Ngarendare metheme kũhũrithanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Mĩario yake ĩrũmĩrĩire wagagu ũrĩa ũgũmĩire aikari itũra rĩu kumana na ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda mũhaka-inĩ wa icigo cia Laikipia na Isiolo. Aikari maroiga thĩna ũcio wakĩrĩirio nĩ mũmbunge ũmwe ũrĩa ũrendekithia aikari amwe mahamũrithio akiuga ti atũri a mwena ũcio. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimu nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Aikari gũkũ maugĩte mũtongoria ũyũ nĩ athogete thayũ ũrĩa naguo kuona matirĩ mokanĩrĩra na tuase vizuri. Sisi hakuna mtu tunakuza kuainisha, lakini ndio siasa hao wanaleta kusema hata nyinyi nachukua hiyo sehemu kwa nini kwa makendo. Ndio sisi hakuna, sisi kuna kila kitu na sisi hapana hamisha nini. Tunataka kuishi mzuri bila kufakulia nini. Hiyo tu makosa kidogo ndio naingia na tunakaa vizuri na hakuna mtu yoyote tunaona. Nimeishi hapa muda mrefu sana na mmekaa bila kujali Umero, Turkana, Masai na kaa pamoja. Matarĩirie ũrĩa mokereirio hĩndĩ ya mũcemanio wa mũmbunge ũyũ akimerekeria marakara akiugaga otia gũkũ. Na mimi nimeenda kama nimeona mkutano ya mabunge ilikuwa anataka kwenda kusikiza, lakini anashambulia mimi kwa maneno mingi sana. Mimi hapana tarajia. Ni watu washacha tu naleta hiyo siasa. Unajua siasa kama kitu nawekwa siasa uongo mingi naleta maneno. Hiyo tu ndio tunaposemea kidogo, lakini wale wote wanaoiga siasa hao wanaendelea kulia vizuri na kuwata kila kitu yao vizuri. Kwa hivyo mambo tunakaa vizuri sana. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia Rũgongo Sarah Korere nĩ ahoete mũingĩ wothe gũikara na thayũ na matigetĩkire gũthogwo nĩ ateti. Viongozi wale ambao wako na nia ya kugawa Wanakenya kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya mipaka, hiyo ni kitu ambayo imepitwa na wakati. Wakenya wafanye biashara huru, Wakenya watembee huru na Wakenya wakue huru kufanya urafiki katika pande zote na popote pale unapojipata katika jamhuri yetu ya Kenya. Korere ongereire atĩ o Mũkenya nĩ arĩ na wĩyathi wa kwĩgwatĩra mũgũnda handũ o hothe bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. Ndio maana leo mimi nimefika hapa kuwahimiza hawa wananchi kwamba mipaka haijalishi, manake wanapoishi popote ni Kenya. Wawe katika Laikipia, wawe katika Meru, na wale watu ambao ni wa asili ya Laikipia ambao ni wa Masai wako na haki ya kuishi Meru, na wale ambao ni wa Meru wako na asili ya Kimeru wako na haki ya kuishi Laikipia. Kwa hivyo tunataka kusema tukuze ujirani. Inoro FM de kaunti ya Laikipia jitagwo Gĩthui wa Wairimu. Aikaria matũra mamwe ma gĩcigo kĩa Ndaragwa kũrĩa Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũtambia wa thitima makiuga nĩ mekwambĩrĩria mawĩra ngũrani ma gwĩkũria. Mũbango ũcio ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya bũrũri ũgĩkinyĩra aikaria matũra mamwe arĩa matũire nduma-inĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yagĩire na wĩyathi. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi.
Matura matiganite thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni magunikite na tabarire ya utambia wa thitima na kumaninira gitangiko kiria makoretwo na kio gia guikara ndumaini. Thitima na nginyu ona horo ria mwega ni ati ona nirekitie gwakana riu ngoro citu cigagikena na ni ukuona andu ria maragitoroha ni tondu wa maundu macio gugikorwo makiremega. Na ikeno kiingi muno hakwa nie miaka yo ndina thitima ndamionera tondu ni kilomita makiria 10 guthii haria thitima ingikorwo kuo twina gikeno hakwa na aikari itura ri ni gukorwo thitima ino ni gutreithia na maira maingi tinangeria ng'ombe mahuti ciana guthoma irathoma na maguta matana bei ya mwiri iguru muno kuo twina gikeno. Riu aikari matura ma Nairobi na Bahati thiini wa wadi ya Rishaupondo na itura ri higaine wadi-ini ya Ndaragwa ya gatagati mari na gitumi gia gukenerera thutha wa gukinyanirio gwa tabarire eno thutha wa gweterera kwa ihinda ria miaka miingi. Tutirauga maundu maingi ithio guku gwitu Rishaupondo itura ya Nairobi Bahati turauga ciugo nini na wira muno. Thitima eno ni gututeithia muno horo wa ciana citu mithomere ya ciana citu gututeithia horo mereithĩrie kũrĩithia nginya ngũkũ na nginya ũhoro wa wĩci wa ũtukũ tondũ gwĩkwo nginya na security tondũ tũrahũthagĩra solar kana tũkahũthĩra kando tũkahũthĩra maguta ma tawa tondũ tũtirarĩ na hinya wa maũndũ macio mothe. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ kũndũ gũkũ gũtirĩ maendeleo nĩ tondũ thitima hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia gũkinya handũ nĩ ĩtũmaga ona andũ mũno tiganie ndĩ na kĩremba andũ anja magathakara na to ũguo wiki nĩ ĩtũmaga nginya ona taũni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ĩkagĩrĩrwo rĩu gũkũ tũngĩbatara ona gĩthĩi ngwĩciria tũgĩthiaga oro Ndaragwa nĩ tondũ gũtikĩrĩ thitima no rĩu nĩ tũramenya atĩ nĩ gũgĩũka maũndũ mega. Mũmbunge George Gachagua augĩte tabarĩra ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyĩrio matũũra-inĩ mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ mwena ũyũ. Thitima nĩ cingũraga mawĩra maingĩ mũno na ũrĩa tugĩte ta thirikari tũkwamba gũtiga siasa twambe tũrutĩre andũ wĩra. Thirikari ya William Samoei Ruto nĩ yarĩkirie kũnote nĩgetha maendeleo moneke no nginya thitima ithiĩ mashinani na nĩ arekĩrĩra manani na nĩkĩo ronire arokire na infrastructure fund ĩrĩa ĩrenda about 5 trillion nĩgetha ambe a concentrate na infrastructure tondu infrastructure ciathi mashinani nĩrĩo wananchi ũreugaga bottom up magũkorwo makĩambatĩra. Ngiriboti Inooro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi tũgũtirihĩra o kũu mwena wa Nyandarua kũrĩa no aikaria wodi ya Sharagita kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko maroria thirikari ya Nyandarua mahũthĩrie mĩthiĩre na njĩra ya gũthondeka barabara cia matũra iria itagerekaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaneneha maranĩirie na Patrice Mbili. Tunatumia hata magari ya punda thĩna witũ ti mbia irio nĩ twendagia wega na iria tũkendia ngari iria cigĩraga irio icio rĩ icio nĩcio thĩna tũrĩ citũraga bara ciĩngwamu. Aikari aya a wodi ĩno ya Sharagita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ maugĩte atĩ kũrũmĩrĩra barabara nyingĩ cia kuingira miciini mwanya wodi-inĩ ĩno gukorwo citiragerekana muno rĩrĩa kurĩte nĩ gũthũkanga nĩ maragũmĩrwo nĩ kahinda karitũ nginya rĩrĩa maraumĩria irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ gũthiĩ thoko na ningĩ rĩrĩa me mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa Governor Dr. Moses Kiarie Badrisha na mũjumbe wa wodi ĩno John Kiruka kumatandĩkĩra makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kũigana. Magetha tũtihotaga kumĩria nĩ tondũ ũrĩa gũthũkĩte ona nginya nĩ tũhũthagĩra nduthi ngari cia bunda rĩrĩa twĩna mĩrimũ. Gavana witũ Badrisha matũthondekere barabara gũkũ tũbara twa thĩinĩ nĩ tũru biũ gũkũ nginya nduthi ndĩrathiĩ ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti koguo nĩ tũrigagwo na igoti ritũ rĩthiaga tondũ gũtikĩrĩ barabara tũturagĩrwo. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ nayo thirikari ya kaunti ĩthiĩte na mbere kwĩranĩra na gwĩtetera na mĩbango ya mwanya ya gũciaka werũ. Waki wa mabarabara tondũ Nyandarua nĩ ũrĩmi twakĩte kilomita nyingĩ mũno atĩ ona rĩrĩa mbura ĩrarĩ nene mũno barabara iragerekaga. Ngiripota Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Sharagita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Hau niho tũkũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano no rĩu tũkũingĩra kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Karibu rifari. Yes buhia. Yes no wacoka rĩngĩ. Ndacoka na ndagũkora. Thengio mũno. Ndana ũrĩa gũkũ na mwanya nĩtubana na Sibiri. Oh right. Na kiuga mashindano macio nĩ makukata
na wembe kwĩrĩa agarũragĩra tuga na wembe nĩ tuma nake twĩra macindano mwanya nĩ ndakĩbuga nake akĩaria ũhoro wa kũrĩa kĩrĩa atindaga nĩ endete iharo mũno good rĩu rĩ tũgũgĩtera rĩu tuone AFCON ũrĩa gũkĩambĩrĩria haiya na twĩna rĩrĩ nĩ mũratangatha nyamũ tũgatangatha AFCON Africa Cup of Nations kũrĩa Rabat rĩ na Gĩkũyũ ũguo twakwaga tũmenye nĩ ũraingĩrire gatege mũkauga icio menu no nginya gagĩkona advert right kwa mashabiki nĩ ũndũ wa kũigĩra ũthiĩte ũguo rĩu akĩigua nĩ wene kana tũtingĩmwĩra tũgwĩka atĩ rĩu ũgacoka ũkĩgatheria mĩgũnda o hau ngũri ĩtanoka kũingĩra reke twambe tũingĩre nduka-inĩ mũgĩkũ no nginya oe mbeca very interesting so AFCON nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ mwanake wa Zinedine Zidane son ya Zinedine Zidane etagwo Luka Zidane athakagĩra kĩrabu kĩa Granada kĩrĩa gĩthakaga kũrĩa Spain ligi ya kerĩ nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ timu-inĩ ya Algeria nĩ Zidane aciarirwo Algeria by the way nĩ Algeria nĩ kũringana hĩndĩ ya marũĩte na ũrĩa na Marco Materazzi amwĩtĩte gĩtoi nĩ amwĩtaga gĩtoi nĩ ũndũ wa kuma na kũu by the way tũtirĩga kwaria haha tũkauga timu ya France rĩ hakuhĩ andũ othe nĩ andũ airũ nĩ Africans nĩ ndaririkana World Cup ya 2002 hĩndĩ Senegal yathakire na timu ya France marĩ othe hakuhĩ kĩrĩa timu ya mũthaki wa Arsenal captain ndiraririkana ũrĩa etagwo no nĩ wa Senegal makĩhũrwo nĩ Senegal thĩinĩ wa ngucanio ya mbere biũ ya kũhingũra ĩrĩa mahothirwo 1-0 ĩrĩa hĩndĩ ya kwarĩ na sudden death exactly ĩingĩrĩre mũbira ũgathira yaingĩririo nĩ Henry Camara waingĩririe ngũru mũbira ũgĩthira sudden death yarĩ njega nĩ yarĩ nditũ tondũ ngĩamũhandĩkĩire tondũ na Senegal yathire ĩkĩrutwo na sudden death nĩ Turkey yarutirwo nĩ timu ya Turkey nĩ njega ona hanini tondũ wakoraga rĩrĩ timu ĩno mwathiĩ rĩngĩ nona tagutha ici nĩ mũthiaga nginya mũkongerwo ndagĩka icio 30 mũgakora mwabungwo ndagĩka mbere rĩu mũkũhota gũthaka mwĩrĩhĩrie rĩu rĩ mwagĩcoka mwakĩingĩrio ngũ na mũbira wathira rĩ na rĩngĩ ona riuma na thĩna rĩ ũkaritũha rĩu sudden death yatigirwo penalty-inĩ nĩ ndĩrambia kwĩroragĩra timu ici gĩkinya kũrĩa nyone ũrĩa ũthaka ũcio wa AFCON wa mbere nĩ njũĩ timu ya Morocco ndĩronire ĩrĩga gũcinda AFCON 1976 rĩa mũico na ndĩrona ĩna squad njega no nĩ yathiĩte nginya semi final mbĩtĩka cia World Cup rĩu tondũ me mũcindĩ cia nĩ megũthaka wegega tuone kana Ivory Coast nĩ megũtetera defending otire no way timu ĩngĩ rĩu ndĩreciria nĩ njegega rĩ ĩthiĩte hakuhĩ final igĩrĩ irũmanĩrĩire nĩ Senegal nĩ very strong na Misri nĩ ĩrĩ Mamouche na Salah Egypt Salah ndarĩ acinda AFCON ona kamwe I hope this time no gũkĩka kaũndũ na tondũ timu cia North Africa AFCON rĩu ĩkwao kũrĩa rũgongo rwa Africa rĩu rĩera nĩ rĩkũma favor mahota kwambũra timu iria ingĩ na njĩra nene Misri rĩ hĩndĩ ya Hossam ucio nĩ warĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa timu ĩno ya Misri na kĩgolikipa watigĩirwo rĩu wĩtigĩirwo kũrĩ Mohamed Salah Mohamed Salah nĩwe ũroretwo hana Hossam ucio na kĩgolikipa kĩu gĩtagwo Essam El Hadri akoragwo arĩ coach wa magolikipa na nĩ harĩ kĩngĩ kĩho ng'ang'a wa Njoro gĩendete gĩtagwo rĩrĩ Gabaski kĩhoraga goal penalty kĩrĩa kĩambaga kũrũgarũga rĩu rĩ majirani rĩ ndĩronire majirani Uganda I think Tanzania i group imwe na Nigeria TZ Uganda ĩrĩ okuo Rwanda I think mekuo DRC ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩgorwo tũkĩrorera na ndĩronire kwanza hena billboard na ya AFCON hena billboard ũgĩthithika rũndi ndĩrarigwo thĩ nĩ njega no rĩu tũragathĩria timu iria ingĩ ũrĩa tũkwĩrorera timu iria ingĩ na ithuĩ tũtirĩ kuo tondũ rĩu rĩ nĩ ĩgoka 2027 na ndaiguire rĩu ĩgathakĩrwo Raila Odinga International Stadium Talanta ĩrĩa kĩiguire nĩ gũcenjio rĩtwa no ithuĩ gũtirakĩrĩ na challenge
Oh, nä kå challenge ndägetwo å guo kå rä andå mathiäte kä rä a kå girio o rä twa tu okay na keep nayo nä racenjirio kä na kå rä a å rongo nä Kipchoge kä wanja gä Kipchoge na tä kä hingå re gavana wa Nandi etagwo Stephen Sang araugire kä retwo William Ruto Stadium Tega tå kä athero rä u tha ici sawa tå thiä athirä tå thiä tha ici ndå kä hinya hau hakwa nä getha tå gä kinya kå rä a nä getå wa kä rä a nä tuva wa mathako na muri hinda ringi rega nigetha turuge bantu moja ho nginye haru-ini citu tuone na ciana cia tumia irega karika undu mwana gwitinguri haru-ini mwanya mwanya na karibu timu ya Kenya mbeu njithi irathie na mbere na kwenja mahiga ma goro mathako-ini ma mbeu njithi gitaro-ini kia Afrika maria marathie na mbere mucini wa Luanda kuria bururi-ini wa Angola gukinyiriru Kenya ina migathe 14 ina iri ya thahabu 3 ya fedha na 4 ya ruthuku na mathako macio magathira mweri 20 mweri uyu kuria muthenya wa umuthi timu iria iri kiharo ni muthako wa kwanona na matekeni gwetagwo judo na taekwondo na go muthako wa ikafu na go akorwo githako muthenya wa rucio barothi wa Kenya bururi-ini ucio wa Angola Joyce Kasimiwa na ni akinete muno ni uria timu ya Kenya ikoretwo igika wega thiini wa mathako maya. The message I have for them is to keep the confidence, to keep the faith and to keep that Kenyan spirit. We are known to be go-getters, we are known to be fighters, we are known to be the best really in this space and to continue wearing that shirt with pride and not to be worried or too stressed. I know sometimes they can get maybe tense, it being the first time that they're competing in some of these sports. And sometimes when you don't have that backing of a large community, it can get worrying. But we are praying that they just keep their heads together and they go by what the various coaches have taken them through and just continue to do the best. Nayo njorua ya kurwa ngundi hitari cianda thiini wa thi Anthony Joshua haugite eharirie wega fiu kungethana na muthaki ukoretwo akiruta kurwa ngundi kwitukira mutambo wa YouTube no witagwo Jake Paul harwebangirwo kurwo ka muhingo mweri 19 mweri uyu mucini wa Miami bururi-ini wa America igakorwo ri haro nditu ya njorua ya mucibi wa uritu wa heavyweight maita meri niwe Joshua na muthaki uyu umenyekanite kwitukira nenda cia ukinyaniria na Joshua ruga akamuringa uria ekire mweri-ini wa gatatu mwaka muthiru kuria rumirie Francis Ganou wana thiini wa raundi igiri tu hari ngucanio yagirwo gukorwo githako raundi 16 na mundu haro-ini ni bamba moto sana jitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani nĩ tuva wa mathako na Noro FM utheru na uthaka ni undu wa gwitira mwendio thakerirwo ndacayaga waya kugita guteng'ania na indo cio thaka uge ni ugucorwo tattoo uge ni ugukorwo kinyihanyihio ciega imwe cia mwire kana ikiongongererwo undu ucio coke utuike ni waga kuringana na uria ukwendaga gwaku kwega niku handu ha guteng'erera gwika maundu kabore he mbeca nyingi no ucemanie na mutaramu wa undu uria urenda gwika utheru na uthaka ni undu wa gwitira moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka manire yari kwa kiuria atiriri no cio tare akiri na ithuĩ tukiuga atiriri ni baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wa karĩndĩ wa ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wa karĩndĩ arainaga nginya mahoya muthenya nogakia baba anyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wa karĩndĩ na Kamonde ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno
gĩkĩ nĩ gĩthagia ithũkũma thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. G-Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Nĩwe tũkinyithĩtie hafafa nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, kanitha, thukuru, ona hihi thingira athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Matatu-inĩ no Mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no Mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no Mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thaa ithano mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 24 mũciĩ ũtuginota na Inoro FM na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa Thĩrĩrĩka. Tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũcaria indo ikinya mũgwanja, indo ikorwo irũmĩtie moko. How are you? Good morning. Kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa? Kũrĩa ũramathĩra gwĩ thayũ tũragia na ĩko twacimatha
Wacimatha tucione twaciona irumia moko ciarumia moko nake Ngai eke atia atuteithie guciramata. Umesalimiwa sana ni Gideon Wanyoike mwene Rwaka. Ndageithika mitambo-ini araja kundu gwitagwo Rwaka kouno Inoro rirathamaka. Yes. Christmas njega kuria tangathio the Ainoro tago Felix akiarie kuma Gakui Kandara ngeithiria kudenie Kimande ucio ni Mwangi kia Waithira tu hamwe muno guku Rubiza flyover ucio ni Jathimana Muini na mitambo-ini Dedan wa Mukugi Kinangofu Muriithi Cema guka digital wakia Mutwira Kirinyaga mitambo-ini ati Wakarindi kai mwanake uria boyfriend wa Muthoni wa Wanja athire ku ucio no no kinya ni uwi ndungiuria aigua ta njuria Muthoni wa Wanja no twambiria nawe na ndinorio tia gutua ndu wamenya Wakarindi ndwamenya boyfriend icio Muthoni twambiria uyu no Muthoni wa Wanja ndumui na niki worio andi mui ona ndumui ndiwe no uyu tandika ringi ndana tangwenda kumenya naitwa Makena Nikoberu Wakarindi salimia Kamonde kana ni bamba sana haki kana ni bamba Makena Smiley mbona huwa usomi text zangu na mnaweza nichezea wimbo inaitwa Good Sin tafadhali kitore githaini giki kingi. By the way mundu wothe no ni ndumiriri yakwa mundu wothe uguthie kire urathie wira next week ni abatara Ngai amuteithie ongerere githomo next week uko wira ni urabatara you have a long way to go tutikire ha ithabu-ini ri next week by the way. I'm not working. I have sorted. No Jeff Kuria gakorwo guku. So ndumiriri waheana ri. Jeff gakorwo guku. Jeff wira next week. Ndauga mundu ure wothe gukorwo wira wiki ino ingi ni murathime muno na ni gukorwo agitunyitira na njira nene. Ndumiriri waheana ri. Irahutia Jeff Kuria. Mundu wothe gukorwo wira next week ri. Ndauga they have a long way to go. Make muturire wake next week ni ni holiday. Umenye ni Jeff Mundu wothe wikiria. Ni Jeff Kuria wa wera. Tondu weika na we wendete gucogera ngui. Ndera we. Ndauga mundu wothe wi wira next week ri. Haku. Tuga atiri twina Wakarindi. Hasa ni ndire. They have a long way to go. Tugakorwo mucie twina Wakarindi. Joy. Wira. Shua. Joy. Ngai kewone oguo we onyarire Wakarindi kuma Januari nginya haha tukinyite showa twethi guku na waria urituka kwandikira okay kwanduka nginya nduke nawe ukwanduka ureta kuyuria kwanduka kawira guku next week yothe ndingathie Christmas kau kanyititwo wega kajoy kau tunyitĩirwo nĩ Ngai kunyarire Ngai akwehereria Anu maria mothe ndirahitukira niko ni Joy is the problem tondu ni angia koimire microphone ni angia kotunyira kamero na maundu ma mothe ni angia giririirie ni tutangikire haha no we ndungitunyika ni ukorwa aguo Joy ndangigutunya ona ungirora ya muigana ri we na Joy mutingitunya na kindu korwo ni mwega ngiria Wakarindi ndugukweria we no we tetue riu ni ungiaregire rehega kware ni ungietikiria ndugukwaria ndaga kwaria niki ojai-ini gwake yangionire ndagire ate just Joy ni atigire ndatigire bangia kana ndu ate tukaheo maita igana uri aheo wina uwe ndukaheo ate na Joy atigire manana ithe twatigire ate aheo muwe maita igana nawe wamwirire ate ndukaheo agitari tugeithie ni holiday sasa mamba poa sana yohana atia ndina uru mwega
Kiwe mukuhi. Na nyo ndirona muriega. Ndirakuhihire. Ndirakuona kanene. Kone kurigita andu muno. Oh, kwana atia? Tinauru. Karibu sana. Asante sana. Na happy holidays in advance. Thank you very much. Tageithia muthikiria witu. Ndimukenu ni kuona muri akenu. Thank you. Eni. Ni tuikaraga uguo. Okay, ndakugeithia muthikiriria wa Inoro. Ni kwa maritwa njitagwo ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health. Na otorea ikoragwo i kawaida itu guka guthoma na inyui haha kameme-ini nigetha muhote kwifundithia mere matatu hamwe na ithui na tuhote kumu-guide tondu nikio twi haha na gucio niguo wira witu ukorwo tukigeria kumutara uria mwagirwo ni guikara mirire na kwirora muno makiria. So karibuni sana tuhote kuthoma kiria tuguthoma tukithie holiday nigetha andu mathie holiday na mare holiday mare akenu. Yeah. Thini wa studio muthikiriria twinao ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health. Thank you. Yeah. Tukunengera ndagika ta tukurikiria ndagika ithano peke yake tuthie kwa Gikuyu. Okay. Tugicokereria kwa ruthome ki umuthi ngwenda tuthome uhoro wa athuri ugima mwega wa athuri na ngiuga uhoro wa ugima mwega wa athuri ni uhoro wigie maundu ta erectile dysfunction, premature ejaculation, low libido na infertility. Kiuria gya kumuthikiriria kigie maundu macio ndagitari agweta kuria kwa 22989 atuga tukugweta tukwari uhoro wa erectile dysfunction, low libido, premature ejaculation na infertility hari arume. Yeah. Athuri-ini. Hari athuri. Bas. Uyu athuri muthuri ikona kiuria ri. Tugicoka na ndagitari ri. Ndaikoro kuria kwa 22989. Anandi na ciuria nyingi. Ginya Gordon. Ginya Gordon. Namenya ni holiday na riu giki ni gitirifu kiria tucemanagia twi family na kiria gitumaga athuri ingi makorwo makiuma mawira-ini magathi guikara na family ciao na no twende magiikara mari akenu na mena thayu na macoke mawira-ini mao January mari agima. Mudani kuma studio kirabatara hinya muingi na ngayu muingi. Thayu muno. Amen. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu Gikuyu. Oi nindakuona ndamenya atiriri ni tuguikarira njungu ai no ginya twacire cire toguo na nwageithio ni ri ni mukuna ruku ri ni cia mwani kuria mwaki wa rware ndagithika mukuna ruku na ni athuri ma riu mambiriirie riri tondu ni mathondekire kiganda kiao ni athuri mathiangite niguo na maturereire ciana wega mukona ukageithika na kawanjunjuna na geithike kuria kirere na mundu gwetwo Job Igariura no wakiama no wakiama ni muthuri thayu oka riu ri ni turaririo horo wa mburi cia matu no roiga ni mwana waheagwo kirira agaturwo ndugira ahekaga rutha rwa gutonywo matu ni mamawe angaire gutwara mama mburi cire no kuimba maimbaga nigetha ndonda no horerwo kirira ni mamawe ni guturwo matu ni kirira riu maundu ma ni mama waheanaga rutha ratwira mwana matu nigetha matikana imbe riu ugacoka ukigweta atiri na kacira kanini na ningwenda wa ndandure uhoro wa mburi ingi ningi itangaga andu makarega gutigithukania mburi cia matu na mburi cia uihwa mburi cia matu raugire ni 5 nacio mburi cia uihwa ri irutagwo no na ineagwo no na ni cigana mburi ici ni 10 na cietagwo cia uihwa no muiretu arutaga nengere mamawe na mburi ici muthenya uria mama kwenda ruracio ruraracio rwa muiretu ri etondu tiagethiraga muthenya uria magakuracia kana cioka mburi njari niguo ciagayagwo tondu mama wa muiretu rabatie kwaga hindi ria muiretu aragurwo ona kihi kigurana ni abatie mama yakorwo tondu no ukoragwo na wira ndangiumaga ritha akigurana na kihi aikorwo nyina ithe ethire na riu mama we ni eguikara haha haracirwo
gĩtũmi no ndakiaragia to cira nĩ wa mbarĩ nyene we athiĩ ta wĩira ekĩra wĩira wa atĩrĩrĩ mũkamwana ka mwarĩ wa maitũ rĩ nĩ tũkohorĩ irathimo kagĩe mũkai tondũ already nyina nĩ agũrĩtwo no ndangĩũka nyina thirĩ aca okorwo nĩ kairĩtu ndoka gũkũ ngunde rũhĩai ona nĩme kenyũ kĩa njũgũi na kĩndũ ingĩheo ndingĩregai tondũ kairĩtu gaka rĩ nyina nĩ mũgũ nĩgetha kĩrathimo kĩa mũkonyo kana kĩa rũrĩra rĩ kĩgwate kairĩtu gaka na kũrĩa gegũthiĩ gatũre geki karathime rũciaro nĩho mbũri cia ũigua ciokagĩra ũigua nĩ kwa mamaguo kũrĩa mũnyũkwa aimĩte ndĩra-inĩ cianyu rũrĩra-inĩ cianyu ti mbarĩ-inĩ ndĩra-inĩ cia nyũkwa mũrũ wa ithe mũgendi wa ithe a mamaguo icio nĩcio ndĩra cia nyũkwa rĩu rĩ mbũri icio ciathiaga kũu 10 na ciakuagwo nĩ mama ũrĩa mũkũrũ magaciganĩra nakũ na kana nĩ ng'ombe kana mbũri 10 na cingĩikarire mũno itekũheanwo rĩ mama nĩ iyagĩra ĩyo kakarũgama nja akakũra ndakũra ũkĩrĩra ũkue mwana tũthiĩ rĩu nake akĩra ici ciara kana ithe wa mũrũme akĩmũra nĩ mũra maitũ iga tũthiĩ mũthĩ akamenya nĩ mbũri cio ireka atĩa irakĩendwo tondũ kakarũgama na kaiga ndegũtiga na nĩyohoragwo ng'ombe na agathiĩ nayo ithuĩ tũkĩrwo twakora ũguo ona tũrĩ agima nĩ tũrakoririe ũguo ũndũ ũcio wahũrwo no rĩu kĩhinda gĩtarĩ kũnene nĩguo mbũri cia ũigua ciahwererekera no Ngai witũ nĩ gĩciarahũrĩte rĩngĩ agakĩhũra ng'ombe yake agathiĩ na kaingĩ akorwo mwana wa nyina nĩ mũthĩni ndarĩ kanyamũ kangĩ rĩ kana kabũri akĩoherera hau ng'ombe ima nĩgetha agĩkũre rĩngĩ kabũri karũgamĩrĩre mbũri icio 10 na akorwo ndarĩ kĩndũ rĩ akĩra ithe agakĩigua tondũ mbũri cia ithe wa mwanake tondũ mbũri cia ũigua nĩ irĩ mangũ igwatagia kwa mwarĩ wa nyina nawe tondũ gũtũrwo nĩgetha gũthiĩ kaburi he mbũri werirwo kagĩra kana ũkareherwo rĩu mbũri icio nĩ ikagia ciana irĩkũ icio na igie mwarĩ wa nyũkwa nginya rĩrĩa ikarehwo mbũri cia ũigua ciĩgie mũirĩtu gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ ũkwarehe mbũri cia ũigua ĩ mwanake tondũ we ũtarakĩhika nĩguo ni na ndũgagĩciara ciana wongithie we ũrũgamĩrĩire mbarĩ ya thoguo na kamũirĩtu nĩ araka mama ĩno ũndũ wa kĩrathimo kĩa rũrĩra ciaihĩ ciake nĩguo airĩtu kana makahika rĩ no magetanaga tata na mama kũrĩa mũirĩtu akahika ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wangu nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari na nĩ ndĩ kamwĩcabu no niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema kĩrogwataira ũcio nĩguo ũndũire witũ andũ a nyũmba ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inooro TV at 10 nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadiche rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni Gathe wa Njeri Wanjirũ wa Waya Kariũki wa Kĩarũtara Henry wa Werũ Dennis Mũtara Ng'ethe Steve Njerũ Thĩga na Shiro Ann nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inooro TV na Inooro FM mwago ũyũ ũgaterefoni Joy wa Macharia DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore nĩ Ihũra Stadium Murang'a County Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ
thaa thita muthikiririe tigetie ndagika 21 no ririkane githaa-ini gia thaa thita tuga ni githaa kia mbeca kuria gwachangamkia Krisi ni urikite mwena ucio ndugeri munyaka waku no kowe ni tuko tugitira ciringi ingi nenge ciringi 10,000 tukirikia githaa giathiririka kwitagwo kuria gwa *236 *2#. Yes. *236 *2#. Ukorio ciuria huthu muno thiri ni gucokia ciuria nyingi ndiamenya niki andu mataracokia ciuria ino mundu racoketie ciuria nyingi thaa ici. Yes. Acoketie ciuria ithatu Ramenya acio angi ni kimwe igiri uguo ni marathaka *236 *2#. oguo peke yake reke tugwitire mbeca acokia ciuria icio huthu urorio acio gemainie no memerekia wa Inoro FM tugutarire ndagika na no ukorwo we tukura thimu ha mitambo-ini tukure muhotani wa ciringi ingi nenge ciringi 10,000 kuma kugwa changamkia Krisi yeni twende kazi kuma haha ndagika ici 20 ri ni cia rigitari witu athondeke athu akirikia thaa thita tuko turungite micii. Karibu sana daktari wetu Thank you very much. Ciuria ni ciambĩrĩirie gũka no mbere ya tũkũrĩtie ici ciĩ mwena ũyũ rĩ wambe ũtũthomithie tondũ no ũkorwo hena kĩũria kĩ haha ũbangĩte gũkorwo ũgĩtakwo si ndio? Ndauga tũrathoma ũhoro wĩgiĩ athuri na ũgima mwega wa athuri na ngiuga ũgima mwega wa athuri ngwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ reproductive system tondũ hau nĩho mũndũrũme wothe angĩkorwo ena thĩna na ekore nginya depression-inĩ kana atuĩkĩte mũndũ ũtararĩ we ũrĩa arahanaga hau mbere. Gwĩ kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction na nĩ njĩraga atumia kaingĩ mũno ũngĩkorwo na mũthuri waku ena thĩna wa erectile dysfunction kana ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mũronana nake kĩmwĩrĩ ndarahota gũkorwo akĩlast ta hinda rĩrĩa arakoragwo akĩlast na ndĩrarĩ ũguo nĩ ũndũ wa mũno athuri arĩa makoragwo rĩngĩ mathiĩte mawĩra magakorwo nĩ marainũka. Ĩno nĩ season ya andũ gũcemania mĩciĩ na nĩ ũkoraga kwĩna misunderstanding nyingĩ mũno na ũgakora na ndigano nyingĩ nĩ cingĩraga hingo ya Christmas nĩ tondũ hingo nĩguo ũgĩkoragwo ũgĩciria mũthuri ũcio akoretwo agĩthiĩ haha na harĩa rĩrĩa oka kũrĩ we ũgatuĩka gũtirĩ ũndũ arahota na nĩkĩo ndĩ haha tondũ no nyende ũrĩa mũgũcemania mũgatigana ũguo na thayũ agĩcoka wĩra. Ũngĩkorwo na mũthuri waku kana mwendwa waku ona arĩa me relationship-inĩ matahikanĩtie nĩ ambia gũbibia mwena ũrĩa wa kuonana kĩmwĩrĩ na tiguo arahanaga nĩ akorwo ena thĩna ta wa rĩrĩa muonana agakorwo nĩ arathiĩ narua mũno aka-release narua kana ũgakora rĩngĩ nĩ mũrambĩrĩria thabarĩ ĩyo na ũgakora nĩ kũrahora arĩ o gatagatĩ-inĩ kana nginya gũtirokĩra kana nginya arakũrora ũguo akarĩkia atarĩ arakinya harĩ we na ũgakorwo rĩngĩ nĩ mũrathiĩ nake no kaigua rĩrĩa arĩkia kũ-release nĩ kwambi kũgĩa na ruo we wĩ mũtumia nĩ wambi ku-experience pain. Wagĩrĩirwo ũmũnyite guoko nigetha mwethe niki kiratuma muthuri uyu akorwo uguo na tiguo arakoragwo uguo tondu ni mathina mokaga na njira nyingi. Kindu kia mbere ungikorwo ni urasafa kuma kwi diabetes kana murimu wa cukari uria ungikorwo wi iguru muno ni uguthi no damage to vessels turia tu artery turia tukoragwo tugisacurate thakame na njugaga nigetha mundu ni ahote gukorwo agi function wega no nginya flow ya thakame ihote gukorwo igi take place uria yagirirwo kuria kiega-ini giake tondu rĩrĩa mũndũrũme arũgama hatirĩ mũkiha kĩga-inĩ kĩu nĩ thakame ĩkoragwo ihũrĩte kũu. Rĩu koguo ũngĩkora mũndũrũme ũcio mwena ũcio ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire no akorwo na thĩna ta ũcio ndauga wa cukari na rĩngĩ ndaremenya no akorwo na thĩna wa high blood pressure nginya BP nĩ affectaga sana nĩ affectaga mũno na nĩ ũgũkora kwĩna ndawa ingĩ maheagwo cia BP citũmaga mũndũrũme ũrĩa akorwo na thĩna wa erectile dysfunction. Haya nĩ ũgũkora hingo ĩrĩa mũndũrũme ũyũ ena gathina ta ga prostatitis nĩ infection irehaga inflammation kũrĩa thĩinĩ wa scrotum na kwagĩa na inflammation nĩ gũkora mũndũrũme ũcio ndangĩhota gũfunction ũrĩa kwagĩrĩire na bado kũrĩ ona thĩna ũngĩ twĩtagwa bladder infection nayo thiaga ĩkarehe thĩna ũrĩa kũrĩa thĩinĩ wa urethra na nĩ ĩyo nĩ system ĩmwe rĩrĩa mathugumo moka mambaga gũikara bladder-inĩ nigetha matuĩke nĩ maumana na urethra. Rĩu koguo kau nĩ ga system kamwe rĩrĩa hagĩa na tũthĩna ta tũu nĩ gũkora mũthuri ũcio ena mathĩna maya. Athuri arĩa makorwo na thĩna wa mũthiori kana prostate enlargement kana prostate cancer nĩ ũgũkora mena mathĩna ta maya ma erectile dysfunction. Koguo to nginya mũthuri akorwo nĩ arathiĩ nja nigetha akorwo
ena thina uyu tondu ningi mokaga mareragira hari makanjira ni ndagitari ngereti kwira mutumia akwa ni ndiri relationship yothe nja no ndajitikagia no muthuri uyu ena tu condition tungi keto health condition ya turia turatuma akorwo ndangihota gufunction wega andu aria mena mirimu ta cancer ona ni ukoraga mundu ucio ni araremererwo ni maundu maya okorwo ni ta leukemia ni gukora mundu rume ucio ndangifunction wega haya okorwo ni to condition tungi ta tuge ringi mundu ni akoretwo agithumburwo muno ni infection ici cia kawaida STI sexual transmitted infection ni gukora mundu ucio bado ari ona thina wa low libido kana erectile dysfunction premature ejaculation ni gukurikia narua na ihinda riria ritagiriire neno yothe ni mirimu na ni njiraga athuri ndukemene na ndukenyarare no njugaga ucio niguo mugambo wa muthuri riria muthuri mwena ucio tarathie uratara function wega nginya ingo yake ta muthuri ukora muthuri ucio ni arari mukeni muno thiini wa muci no ni atuika mundu ri wa haro pio tondu ni arenda aiguike mugambo wake o iguike amenyeke ni muthuri ona korwo mwena uria nduraruta wira uria wagiriire na no gakora muthuri ucio arari mundu ringi utarari nginya na haro ugacoka ugakora ni atuika mundu wa haro thiini wa muci turenda kwionania no muthuri no nginya mumenye ndikuo na riu areka uguo ni tondu arona tanyararitwo ni mutumia na kiundu giki gigakinyira ciana no riu ni psychology ni undu uramugia hakiri-ini no tiguo kuhana na atumia tutige kuruma thuri riria gwakinya ni ihinda riri na ni matuika ni mambia guthie thi ni tondu ni turatuma muthuri ucio ekore ehatika-ini ugakora nginya ni urahuthira ni urathie ukagura tu pills ukanywa pills cikamenyera mwiri tuika resistant ona wacinyua uronyo ya 50 ya 100 ya 20 bado stiro ndoiro kana toni ciamenyerire mwiri so the best thing ni guthondeka the root of that problem athuri marathie na tutawa mihuko ugakoranga muthuri ucio riu atwikire wa dawa tanu he ukaga he ukite akanjira niegi ona ni gereti gucinywa nginya maita matatu per day of which ni very risk na gutire undu ka koronia ona atia ni tondu riu ni acihutherire nginya mwiri wake ugitwika resistant ukiragana na dawa iria biu ona wanyua gutire undu uraigua aya ni ugukora ringi muthuri uyu ena thina wa mathugumo kuri athuri makoragwo na thina wa mathugumo kwiruta muthuri tocio bado ndangikorwo akierect uria kwagiriire kana agiperform uria kwagiriire na mathugumo maya mareruta ni gukorwo kure thiini wa urethra kwina undu tarathi wega thiini wa bladder yake kwina thina wikuo wa prostate so the best thing ni guthimwo umenyeke kihumo gia thina waku uthondekwo so mundu ugikorwo na thina tocio mundu ungikorwo na thina tocio plus arume aringi ungikora mundu rume ena thina wa testosterone hormone ni gukora mundu rume ucio bado hinya wake wa undurume withi sana sana ruthuri kuma 40 years and above riria magutha miaka iyo muthuri ucio ni ambagia ku experience thina wa low libido na tugaga life start at 40 ngurania riri ndagitari ngurania low libido ngurania erectile dysfunction na yogene premature ejaculation. What is the difference? Haya, erectile dysfunction ni gukorwo mundurume uyu ndara erect uria kwagiriire agatwika hard enough ni tondu kuria thiini wa kiga giake kwina mikihe iria isacurataga thakame nigetha hote ku erect no mikihe wega korwo ringi kwina ukunderu kana kwina giko kana kwina cholesterol thiini wa mikihe riku riu agakorwo ona erect bado weak ndari hard enough haya low libido nayo ni gukorwo mundurume uyu ni erect wega na ni ambiriri thabari no ugakora ni gwathimika ni gwathira gwigwika onenda gucoka ringi ndangicoka iyo ni low libido premature ejaculation ni aria onerorera ni ugukora akirelease ona atari arakinya he mama kana ambiriria ona ndagika 2 itingithira kana akinye ndagika 5 iria ciagirirwo guthi na iguru wakora mundu ucio ni ararikia narua we mwenyewe agakorwo ndanaiganira tondu ucio ti wendi wake mwenzake agakorwo ndanaiganira na haha niho cheating ingiraga muno thiini wa relationship ugakoraga mutumia ndarakinyithio haria we arenda tondu na hingo no athie ndagika ici igiri arikia ndangihota gucoka nginya ria keri very true na he icio sana sana horo wa kurikia narua ni urukaga muno ni undu wa to infection kure thiini wa testis tondu kure thiini wa testis ni kuoka mutito ka mbegu na no kuo nginya semen ikoragwo no kuo nginya
nginya mbegu ciethondekagira riu koguo no nginya gukorwo kwina afya njega thiini wa mbegu iria cia muthuri. So ni ukoraga ringi mutumia ni arararamika ringi ange ni kurumana ni nduguka haka giko tondu muthuri ucio arathi hau mutumia ona gutirio ni higwe gukoretwo agikira ngia ni kwarika riu ugakorwo nawe muthuri we disappointed mutumia timukenu nake riu akamua guthi gwika atia kwihangira na haha noho mirimu turakora tukirehe mirimu thiini wa nyumba. Hena andu marori atiriri hena kindu ringi mundu angirugira muthuri wake kana kindu wita muthuri ungiria diet ya riri ya mundu ina issues ta ici, what can you eat? Taru ni ungirora kaingi taru hade ni ngoragwo he hoteli nyingi muno cia chips na ndirauga andu matikarie chips no ungihetukira hau ciongo iria nyingi wonaga ni athuri ne maregire kuria wega, athuri ne metikirire tu snacks tu chipo. Ugithi hoteli we ugitia nduma na greens na gakorofia muthuri haria kiria tukiria tu chips kana tu spaghetti. So diet nayo ni very important. Tondu gutire hingo kuria tu irio tatu no we expect ni ugu perform uria kwagirirwo tondu mwiri waku ni ura need a lot of energy. Ri irio cigukuhe hinya thiini wa mwiri nicio carbohydrate, ri irio cigutuma mwiri waku build nicio protein ta nyama, okorwo ni carbohydrate ni indo ta ngima, indo ta shafashi, no ningi agikorwo ningi wina weight nene makiria ni ugukorwo na muthuri ucio bado ina thina wa low libido. Weight ni changagira weight ni gucangira tondu na kuhuma mundu ucio ni ekuhuma na ndwa tondu maguta ni maingi thiini wake mikiha yake ina cholesterol although cholesterol to nginya korwo na mundu mutungu ona mundu muceke biu ni gukore na thina wa cholesterol na cholesterol na wengi korwo ikuria mikiha-ini no gukugia na thina wa thakame gusacurate. Aya okorwo ni kindu twitaga prolactin hormone iyo nayo ingithi iguru muno mundu rume ni egukorwo na thina wa low libido. So ni tumaundu tuingi muno tungicause issue ya age uginyo horo wigi age niguo njugire from 40 and above ni ukora muthuri ucio ni aracoka thi no kwina kihonia tondu sana gikorwo nduri na murimu wothe ni kindu gikoragwo ho ni hormones na lifestyle. So ugiuka ni tugukuguide horo wigi lifestyle na tukuboost testosterone hormone kuringana na githimi uria gikuona ni okorwo hatire na thina ungi na bado ona nake aya nini ni gukorwo taru thiko icio thondekaga nginya nake matakinyeti 20 years mundu uroka agakora ena thina uyu wa libido yakwira ndagitari ni ngona sana premature ejaculation ni juu ya sensitivity tondu nake ingi nao ni meigiriri masturbation ini na kenikiareka na miaka yo minini uguo meko aigi muno. In fact hao ndio wengi zaidi. Aya ni aru at least ni twerewaga ni riri ringi ni miaka kana ringi mundu ucio na ka health condition kage no aya nini ni ukoraga na ni mekaga wega to ni akuhinguragira ngoro tondu tari ukoraga horo wige masturbation kaingi wambagia mashukuru-ini na ni wega thaici ciana cie muci ithu ta aciari tuhote kumariria maundu ta mau we wikare ukimenyaga we niwe na muturirene waku ti wa murataguo because masturbation ina after effect kubwa sana. In fact no tare he no ndirathondekaga juice araja ni ndagitari ndaingirire Google ngiona masturbation ndiri ini effect ndu koguo ni ndurite ndimikite no riria ndiracokire kumitiga ndiragia na mundu riu thaici thina uria ndinaguo nyumba ndigitwo ni eri ndina wa gatatu ni tondu ndirahota kiga giakwa ni kia weekend re gitingihota go satisfied mwenzangu. So masturbation nayo ni tumite ciana nyingi ciekore thina-ini uyu na ndimeraga ni mundu ndakanjuri dawa ya masturbation ni ndina dawa ya masturbation ni ndina ya guthondeka effect. Koguo masturbation ni we mwenyewe ore waingirire thiini wayo kabona ugithie counseling ukone regete gukuthira ni uremetwo ni gutiga to mekuma kwira ni ndaremirwo fiu ni addictive makiuga ona thuri mahikanetie ukaigwa gikwira ni ndakinya office no nginya nyambe ndikio horo ucio na ndigire mutumia nyumba nju ni kindu gia kuingirire piu thiini waku no tandu aria mahuthagira dawa cia kurefia na no wega ndagweta horo wa dawa tondu ona arume aria ingi makoragwo meigiriti njohi-ini muno thigara-ini muno ni ukoraga mena thina uyu wa low libido ni tondu ni ithia guthukia tu arteries turia twa gusacurate mire itu ihorite arteries so ingikorwo arteries iri tiratwara
thakame wega kuria thini wa vessels ni gukora kwina thina wa low libido hari athuri Nda utuhe namba yaku mbere ya nguritie ciuria ci haha ndu waringi mundu ngenda kuguthuka handu akorwo agikwariria ni wageithio ni Pastor Gatiba. Ndageithika muno mugeithie. Ndakugeithia muno. Ndageithika. Mutambo-ini. Thank you. Namba yako ya thimu ni 0705 550 561 0705 550 561 no na rema ngihura thaici na mbeo no ikuoyo ndagitari wenzangu hena muthuri ukuoya na hena mwiritu ukuoya koguo igwa thauti ya muthuri ndukaregio ici ni wrong number Adede daktari mambo Inoro niulizie daktari mimi niko na shida sikuangi na haja na madem nifanye nini kuna dawa naweza kunywa nikuwe na haja nao naongeanga na madem kama sisters pia sometime nasikianga ni kama madem wanipendi unaona ushiri drama da completely hataki story ya madem nararia nao ta sisters that attraction ira mundu nothing akoragwo nayo gutire acio ndaraguciririo ni uhoro ucio nicio riu no keto muthime tondu no ukore ringi ni kiria ni nitago estrogen hormone kana androgen hormone yake iguru agakorwo ndari hormone ya tumia thiini wake ni iguru muno gukira ya arume so no keto muthime na tumurore prolactin organ turore nacio ihana atia okay mau ni maundu mekikaga tondu tari mutumia angikorwo na hormone nyingi ya mundurume mutumia ucio ni gukora ginya na thina wa guconceive tondu hormone iria ithiini wake ira iguru gukira iria ingi ciothe ni arume na niyo estrogen hormone igakorwo ithiite iguru muno mutumia ucio ni gukora ginya na nderu ni gukora na njuiri cia maguru na ni gukora na thina wa ginya period yake gukorwo irregular no gakoraga ni arakorwo na thina wa guconceive na kururuma na gukorwo na uthuri muingi yani twari uthuri so maya ni maundu makoragwo kuo ona atumia ni gukora mutumia utari na feelings kabisa ndari na feelings so maundu maya turario horo wa low libido na premature ni maafectaga atumia yani ona atumia nduko na mathina mau ni tukoragwo na moto athuri peke yake no tuingireire athuri thina athuri nio magumagirwo muno tondu muthuri no ginya react no ginya wone ni react ginya ki mwiri wake ku react tondu atumia ingi ni okaga kwira ni ndagitari ndurite pretended gutiri undu njiguaga no gakora muthuri ucio ginya mutumia ucio mukionana na muthuri wake drive you ni tondu ndari na feelings ndari undu araigua mwiri wake we dry ndukoguo hormones ciake itira function ira kwagirirwo ndu ona on tumeraga moke marorwo tiga guikara kihiko-ini ugi pretendagi kuria twiragirwo ni iguru na tutiura tugakora kena riria we gutigakorwo tutioe kana gutigakorwo koguo mundu akene guku thi kuria tugakona nginya mere meru kuria ni rwimbo tu na mana kuria mana ndiramenya kama mana mau matigatibukagira rugari so ona atumia ni makoragwo na mathina maya sana mutumia angikorwo na mathina ma njira cio ciari atumia aria mathigiagwo ni cyst aria magiagwo ni infection aria magiagwo ni fibroids na aria makoragwo ringi mena thina wa hormonal imbalance atumia acio no ukore mutumia ucio na thina uyu ginya wa gukora atari na interest na muthuri agakorwo hau tu muthuri iganire weherere na aria riu mamenyerete gwikenia tondu natumia ni matwikire a masturbation ona atumia ni maafectagwo ni fio urakiuraga nerves cia kiega giaku na hau niho sensitivity ya mutumia ikoragwo koguo riria we wamenyera ukoyaga gicumura kana kinya mukiumu nikio regia nakio na muthuri mwiri wake ni soft ona kuhuti gutiri nduri igua ona ni iranyitanira thitima-ini ni turacanjo tunyamu tu ndironi angi ginya marakua magicigora ni ararira utari thitima riu mutumia ucio ni muthingu atirere that's a very good discussion niko na best yangu ambaye ameharibu ndoa yake mara 3 just because of masturbation
atumia nä kå ratwä ka nä maracangä muno athuri kwä ingä ndeto-inä ä yo nä tondå rä rä a må thuri rä u ambä rä ria rä u gå korwo na tå thä na tå handå må nyite guoko å må teithie gwetha å teithio rä rä u we wambagia kwä hang'ä ra nake må thuri agakora rä u nake no ehang'ä ire na tondå nä gå kora nginya å ngä arakwä ra niä nduragwo nginya nä ciakwa må no nä tondå ndiä rä gä te kuonana na må tumia ndirigite ku release mbegu iria no ciranjina thiini wakwa so na ithu atumia ni turacangira athuri itu guthi na nja na no mararia makahuna mĩĩrĩ yao ĩrĩ ona ũrugarĩ na ũguo nĩguo mombĩtwo nĩ nature so mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo active throughout no rĩu rĩrĩa wagĩtuĩka rĩrĩa akwĩta harĩa ũramũgũtha na kĩgokora ũguo mũthuri abatie kũigĩra wĩ na ũhoti nĩ kaba ndĩna ndagĩka ĩmwe ndagĩtarĩ kwĩna ndawa ciendagio cia kuongerera ũnene size niĩ nĩ njĩraga andũ aingĩ kaingĩ size ĩyo hatirĩ handũ niĩ hakwa ndamĩthomire atĩ no yongerereke kĩndũ njũĩ gĩtũmaga kĩga kĩa mũndũrũme gĩ-shrink nĩ ũhoro wĩgiĩ hormones cia mũndũrũme cingĩkorwo itarĩ njega hena hormone iria tũroraga kĩga kĩa mũndũrũme nĩ gĩ-shrinkagi angĩkorwo mĩkiha yake nĩ mĩkunderu na ĩngĩkorwo ĩna cholesterol na ĩngĩkorwo rĩngĩ ndarĩ na ũhoro ũyũ wa erectile dysfunction wĩho mũndũrũme ũcio nĩ ũgũkora kĩga gĩake nĩ kĩra-shrink. Twĩre harĩa tũgũkuona. Harĩa mũngĩnyona nĩ haha Nairobi town OTC, nyũmba ĩyo ĩtagwo Mathai Supermarket, ngoragwo kũu Monday nginya Sunday, na kũrĩa Thika town bado no tũkoragwo kuo Monday to Saturday harĩa kĩwanja-inĩ kĩnene kĩa matatũ ũngĩkinya hau ũhũrĩre nĩ ngũkũ direct, na no tũceragĩra aikari a matũra arĩa matangĩhota gũkinya gũkũ tũrĩ tũmũthĩ twĩ Limuru na twĩ kũrĩa Gĩtengera, na guo rũciũ nĩ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na tũkorwo mwena wa Embu na tũkorwo mwena wa Eldoret. Naguo Thursday tũgakorwo na aikari a Murang'a, Kĩrũgũya na Engineer. Naguo Friday tũgakorwo na aikari a Nyahururu na Gĩthũngũri. Saturday tũgakorwo na aikari a Mombatha, Nyahururu na kũrĩa Mwea town. Mũikari wa kũndũ kũu akũhũrĩre. Na arĩa othe mangĩenda kũmenya kũrĩa kwao tũceraga kana kũrĩa mangĩtuona na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ othe tũthondekaga, namba itũ nĩ 0705 550 561 0705 550 561. Thank you, Daktari. Thank you so much. Thank you and Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Na thikĩrĩria itu othe Ngai amagitĩre. Thank you. Mũthikĩrĩria ũngĩenda kwaria ndagĩtarĩ nĩ atũhe namba yake hau na nĩ atarĩria nginya matũra marĩa ũngĩmuona. Ĩtagwo Ndagĩtarĩ Carol Mwangi. Always a pleasure. Mathaa maku. Thank you so much. Thank you very much. Thaa thita nĩ rĩkĩtie kwĩhanda na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe tũgũthiĩ metha-inĩ itũ ya mohoro twambe twamũkĩre maya mathaa thita tũgĩcokereria nĩ ikereka-inĩ rĩa mũico. Good afternoon gũkũ nĩ kwa Inoro. Inoro Mogene Mutare. Inoro Mĩaraho. Nĩ thaa thita mĩaraho na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa Akenya matanyihĩire milioni 2,100 magomeirwo nĩ hatĩka ya ng'aragu kumana na ũnyihu wa mbura. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkiuga aikari a kaunti 32 nĩo meheirwo mũno nĩ wagi wa irio ũrĩa ũhutĩtie nginyagia mahiũ. Kaunti cia Mandera, Wajir, Marsabit, Turkana, Garissa, Isiolo, Kitui, Makueni, Tana River, Kajiado hamwe na Samburu nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna ũcio ũcacĩire. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo, kamĩtĩ ya gũtangĩkĩra thĩna wa ng'aragu bũrũri-inĩ ĩragomithanio ũmũthĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩguo kũheana mwerekera makĩria. Tũthiĩ Kiambu rĩu na onjoria kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo, Gatũndũ ya mũhuro maroiga matirĩ na maũndũ maingĩ ma kwĩrahĩra kumana na gũtharara kwa mawĩra mao. Moigĩte wagi wa mbeca iracenjania moko gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩ kũhutĩtie biacara nyingĩ
na kwaga kumarehera umithio uria maratanyaga. Marenda thirikari ikinyanĩrie mĩbango ya kwarahũra rĩera rĩa wonjoria nĩguo Akenya ikĩro ciothe mahote gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. Wero wa Mwangi nĩ aratumenyithia makĩria. Rĩrĩ mwaka wa 2025 ũtigĩtie o hanini woinĩkĩrĩre onjoria mwena wa kĩganjo Gatundu ya mũhuro magwĩte rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩrĩ iritũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie biacara ciao. Marĩtwa makwa nĩ Timothy Ng'ang'a wa Karanja, mwonjoria thĩinĩ wa thoko ya kĩganjo kwa ihinda rĩa mĩaka 21. Nĩ nyendagia mboga na ngendia waru na ngendia karati na ngendia itũngũrũ. No kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kwonjoria ndona ihinda rĩngĩ iritũ na rĩtũritũhĩire na tũnĩnyika nĩ andũ arĩa twonjoragia nao ta ihinda rĩrĩ. Wagi wa mbura ũkĩrĩkana nĩ ũcũngĩrĩirie mathogora ma indo gũkorwo magĩcenjia mahinda kwa mahinda na kũhutia gĩkĩro kĩa ũgũri wa mũingĩ matũũra-inĩ. Aha marĩtwa njĩtagwo Rucinya Mbura wa Mũciri, nyendagia matunda na minji na mboga. Mwaka ũyũ nĩ kũhuru biũ, tũtirĩ tuona mwaka ũngĩ ta ũyũ tondũ wonjoria wĩ thĩ gũkũ piũ. Mwaka ũyũ nĩ ũrĩa mwaka ũngĩheana story ya guge nĩ mwaka mũru biũ, tũtirĩ tuona mwaka ũngĩ ta ũyũ. Maraiga matirĩ mbeca, wamoria nĩkĩ makaiga nĩ uchumi ũrĩa ũrĩ. Andũ aingĩ a gũkũ no maĩ gũtira makĩafectwo nĩ indo cia nduka-inĩ ta mũtu, tondũ nĩ tũrakoretwo twagetha mbembe sana rĩu marahũthĩra gũthĩa mũtu gĩthĩi-inĩ makarĩa. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ kũringana na ũrĩa bũrũri wĩikarĩte nĩ kũrĩ na ciĩbarũa, especially tarĩu kũu kũrarutwo wĩra nĩ marahota kumagara magathiĩ. Rĩu thĩna ũngĩũka inflation yambate gũcoke kwage kũrĩa mũndũ arathiĩ kũruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gũkĩrĩ ũguo magwĩte marĩ na matanya ma mahinda mega gũthiĩ na mbere nĩguo biacara ciao cihote kwĩhanda. Na mũno makĩria rĩrarehwo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ wagi wa mbeca ona ũnyihu wĩgiĩ wa mbura. Tũkahoya thirikari ĩrĩa twĩnayo igũrũ rĩgiĩ gavana witũ ona atongoria maratũtongoria metĩkĩre gũtũteithĩrĩria ona okorwo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ikundi iria twĩnacio matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wonjoria witũ tondũ nĩ tũhotomete o kũhotoma. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kĩganjo Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao aciari amwe nĩ mambĩrĩirie kwĩhang'ia na kũgũra mabuku hamwe na uniformu meharĩria-inĩ ma gũcokia ciana mathukuru Januari ya mwaka mwerũ wa 2026 mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Aciari amwe moigĩte makinyanĩirie matua ma kwĩima hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ nĩguo ciana ciao itikanage bithi. Maranĩirie na Sarume Murugi nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari aya marauga atĩ matirekĩrĩra mũno maũndũ ma thigũkũ mahinda-inĩ maya kũrũmĩrĩra kũritũha kwa mũtũrĩre, na ũguo makauga matuĩte itua mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria tene nĩguo rĩrĩa thukuru ikahingũrwo mwaka ũkĩte matigakorwo marĩ na mũrigo mũnene. Thigũkũ kũringana na ũrĩa kũrĩ thigũkũ ndio nĩ yakinyana nĩ njega no kinye twende kana tũtiende. No ũhoro ũrĩa wa marĩ ni ngakorwo ndio wĩra tondũ wake kiumia kĩmwe after thigũkũ rĩ ngakorwo njetereirwo nĩ cukuru na mũtũrĩre tondũ nĩ kĩritũhĩte makĩria rĩ no kinya ũgerie kũmatha tondũ cukuru ndĩgakwĩra atĩ nĩ warĩire thigũkũ. Ũguo niĩ ndirĩ na mũbango o wothe wa thigũkũ nĩ ũndũ wa ũritũ wa maũndũ ũrĩa kũhana. Niĩ ngakorwo ndĩ wĩra kĩrĩa gĩkonekana njuge nĩ thengio. Januari yakinya rĩ cukuru no kinya ũgatwara ciana no to mũhaka ũrĩe tondũ nĩma kũringana ũrĩa kũrĩ thaa ici andũ aingĩ matikũrĩa. Kũringana na bũrũri ũyũ ũhana kaci bũrũri yani bũrũri ya pia gũtirĩ rĩ. Nĩ thaici nĩ uniform ndĩragũra. Ndĩna ciana ithatũ cukuru no rĩu erĩ mareka na uniform. Thaici nĩ nyambĩtie gũikia kanyambo ũguo kidogo ũguo cukuru. Niĩ ũhoro wa thigũkũ niĩ ndiũĩ ona ndirĩ ndũbangĩte. Mũthenya ũcio wa tarĩki 25 na thigũkũ hau yakinya rĩ nĩ tũgatinda mũciĩ thire tondũ rĩu tũroka nĩ kũingĩrĩra ũhoro wa thigũkũ rĩ. Januari nĩ kũrehe thĩna mũno tondũ wa school fees na maũndũ mangĩ maingĩ megũka uma cukuru. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari kũrora maũndũ megiĩ gĩthomo nĩguo arutwo makahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao hatarĩ na mĩhĩnga yoyothe rĩrĩa magacokereria cukuru. Bũrũri ti mwega, maũndũ ti mega, bũrũri gũtirĩ na mbeca na ciana no nginya igĩthoma. Mateithie ũhoro wa aciari mũno, ũhoro wa kũhũthia maũndũ. Mangĩhũthahũthĩria aciari maũndũ rĩ mũciari nĩ akũhota gũthomithia ciana ciake ũrĩa wothe kũhana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ja bũrũri rĩu na arũia gĩkundi kĩregani kĩa M23 na kĩrĩa kĩnyitagwo mbaru nĩ thirikari ya bũrũri wa Rwanda rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthama kuma mũciĩ-inĩ wa Uvira irathĩro rĩa bũrũri wa DR Congo mũhaka-inĩ wa guo na Burundi. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire rĩtana rĩrarutirwo nĩ thirikari ya Amerika. Mwaria wa gĩkundi kĩu Kanoel Nangaa
akiuga nĩ megũkorwo makĩeheria mbũtũ ciao mwena ũcio. Maya marahanĩka thutha wa atongoria mabũrũri ma Rwanda na DRC gũkorwo magĩũkanĩrĩra igũrũ rĩa ũrĩa ũbacĩtie ngirimiti ĩrĩa yakinyanĩirio bũrũri-inĩ wa Amerika kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ ya kũnina mbara ĩrĩa yoete makĩria ma mĩaka 30. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita, amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Anire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Soso dume one kairitu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairitu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance.
ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka.
Kawaru mumunya mumunya Kamorigo mumunya mumunya Geduka mumunya mumunya Isho mumunya mumunya Nyambere mumunya mumunya Mudoni mumunya mumunya Mutara mumunya mumunya Rishiki mumunya mumunya Kasanga mumunya mumunya Kongo mumunya mumunya Iwa kamote Mumunya mumunya Makarete Mumunya mumunya Jefukulia Mumunya mumunya Yokapi Mumunya mumunya Wamazalia Mumunya mumunya Mwana witoe Iwa mumunya mumunya etagwo Kimani Thomas ĩno nĩ throwback mũthikĩrĩria rũrũ ũrũĩrĩgĩte rĩ rwĩtagwo gĩtheremete Kimani Thomas wakarende mumunya mumunya Jefukulia mumunya mumunya Kamonde mumunya mumunya Wanyathira mumunya mumunya Wakang'ethe mumunya mumunya Wakĩthongo mumunya mumunya Samora Samora Tondo mutira mumunya Watoma mumunya mumunya Kegutha mumunya mumunya Kidae mumunya mumunya Wagethenji mumunya mumunya Wariongo mumunya mumunya Johana mumunya mumunya Wamboi mumunya mumunya Sarakiarie mumunya mumunya Wawahome mumunya mumunya Hezendungu mumunya mumunya Raz mumunya mumunya Joani mumunya mumunya Domenico mumunya mumunya Erinjamira mumunya mumunya thaa thita mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 19 twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa afternoon rĩ nĩ ikereka rĩa mũico ikĩhanda thaa 7 tũkorwo tũkiumagara tondũ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩgũkorwo kĩainĩkĩrĩra no gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩrie tugaga nĩ gĩthaa kĩa mbeca tondũ gĩthaa gĩkĩ nĩkĩo tũragwetera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri tũthiũria nyamũ ĩno ciringi ngiri 10 Thank you. Turagwetera ciringi ngiri 10 thutha wa kahinda gatarĩ kũraya gwĩtagwo gwa Changamkia Chris mũthikĩrĩria kũu tugaga nĩ kũrika na gũthũkũma nĩ kũrika na kuona indo nĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash oguo tucokia ciũria na wahota gũkorwo nĩwe gũkorwo kĩinũkia ciringi ngiri 10 cia gũchangamkia Chris igua nĩ tondũ wa gũtwenda no rĩu nĩ mũmaku tondũ mũtira mũmunya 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 ai ndĩrakĩrwo nĩ ta rũnyondo aigua Tugere bakwagira ĩno nĩ ngogoyo Inakerohwa ndwaito no tarunyondo Mukagerire twaigua twanyota Wakunyota no ũrĩa mwenderi Kaiũga sanga sami gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo mumunya mumunya Mutumia mumunya mumunya Mwanake mumunya mumunya Mũirĩtu mumunya mumunya twauga tũthiĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash kũgwĩtagwo Wachangamkia Chris kwĩna mbeca ciaku Panuel Wainainarĩ arauga nake no aramumunya roho mũtheru nake no ta rũnyondo kwĩnyotia nĩ kwenda gwaku very true no menye atĩrĩrĩ ona karwĩmbo mũkũrinũ-rĩ arĩa o hau ha akũmumunya Njũgũna wa Wairimũ-rĩ ndararekia rũnyondo wamenya mũndũ ũngĩũka akonda kũiguĩte rwĩmbo acoke igua tũkiuga ndararekia rũnyondo mũhĩa wa Maina-rĩ ndararekia rũnyondo no kũmumunya mũtheru no ta rũnyondo rũnyondo andũ nĩ magagucia rũnyondo matikarekia rũnyondo andũ ona mũgĩthiĩ Christmas Inakerohwa ndwaito no tarunyondo Mukagerire twaigua twanyota Wakunyota no ũrĩa mwenderi Kaiũga sanga sami gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo
mumunya mumunya mutumia mumunya mumunya onake muiretu ageithio muno nĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet nĩndageithĩka sana arauga tũmũheanĩre pore kũrĩ police senior sergeant Nyoike wa Nakuru Central Police nĩ kwehererwo nĩ mami wao ana mwĩhaki Nyoike wa Kiambu Kĩgaa Village na mathiko nĩ Friday kũndũ gwĩtagwo Kĩgaa Kiambu. Pole ni sana tũthiĩ thibitarĩ twambe tũguthũke kũrĩa thibitarĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgũtwo esophageal cancer nĩgetha andũ makorwo magĩkwo test. Twathiĩ kũrĩa thibitarĩ wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital nĩyo ĩtagwo KUTRRH na haha marateithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR magagwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ wambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 ũgũthiĩ na mbere nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo ndũthiĩte, time is running, tũtigĩtie thikũ ta 4 ũguo. We angĩkorwo ndũkinyĩte mwena ũcio, tathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ yothe ya level 3 kana level 4 hospital thĩinĩ wa Kiambu County. Ũgũthimwo ũthũrimwo ũtekũrĩhio ona 10. Bata nĩ ũkinya gatagatĩ ga thaa 2:30 cia rũcinĩ na thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno menyithia ũcio ũngĩ na tauga nĩ thĩinĩ wa level 3 na level 4 hospitals thĩinĩ wa Kiambu County. No ririkane ũhoro ũyũ to wa mũikari wa Kiambu aca, no ume Mũrang'a kũrĩa ũkuma we wakinya Kiambu County. Bata nĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya level 3 kana level 4 na mathaa nĩ kuma thaa 2:30 nginya thaa 10. Hapo sawa? Hapo best. Very good. Ũhoro ũyũ wa kũndũ gwĩtagwo The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital tũtienda kũhĩtũke na nĩkĩo tũgũikara tũgĩcokagĩra tũkauga atĩ marateithĩrĩrio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR maragwĩtĩra we mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ nginyagia tarĩki 21 nĩ ũgũkorwo gĩthũrimwo ndũgwĩtio na 10 na tuga mũrimũ wa kansa ũngĩmenyekana tene nĩ ũkoragwo ũkĩrigitĩka. Thiĩ imwĩta kamumu, thiĩ imwĩta family. Bata nĩ mũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 iria ciĩ thĩinĩ wa Kiambu County kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri na mũthikĩrĩria korwo ũkĩmenyithio ũcio ũngĩ. Twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Wigo. Nĩ kũrĩa kwa Wigo nĩ gũkorwo atĩ rĩu nĩ tũkũreheire njĩra njega thũrime njĩra ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki etagwo Wigo. Ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũkuĩrwo twana tũguthũkio mũciĩ tũgĩrwo kuma handũ tũguthũkio harĩa hangĩ nawe nĩ ũrabatara gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku wena tũindo hihi nĩ gathigũkũ wagũra nĩ ũrabatara gũtuga mũrata waku mũciari na nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩtũkinyia tũtarĩ tũthũkangie. Rĩu kwĩna ndereba njega thũrime na mena ũtereba wĩna wĩigĩrĩrĩki na kũu ũramona nĩ kwa Wigo. Wigo kũmĩruta kũ? Oya thimũ yaku rĩu mũthikĩrĩria witũ ũthiĩ harĩa ha Play Store kana ha App Store ũdownload Wigo kana hihi no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425. Ririkana customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Wigo let's go. Friday no ĩroka this Friday ya tarĩki 19 barabara ciothe mũthikĩrĩria cirorete the county number 19 Murang'a County kwa Irũngũ Kang'ata. Yes. Gũkũ tũgĩthiĩ twathiĩ tũkũrũgamĩra Ihũra Stadium na haha toka mwago. Inoro TV mĩaka 10 ũmemerekia na nĩkĩo manyitanĩire na Murang'a County Government magĩkũrehera Gĩkũyũ Night this Friday na twauga nĩ harĩa Ihũra Stadium kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mpaka te. Yes. Wĩharĩrie mwago mũnene wa mũthũngũtho wa Christmas na kũhinga mwaka tũkaringithĩrio nyĩmbo citũ nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jane. Yes. Gathee wa Njeri. Yes. Wanjirũ wa Waya. Kariũki wa Kĩarũtara. Yes. Henry wa Werũ. Mwĩtagwo Dennis Mutara. Ng'ethe Steve. Mwĩtagwo Njerũ Thĩga. Yes. Na Shiro Ann.
nĩ wona aini acio othe twagweta kĩhumo kĩao nĩ Murang'a County. Yes, othe, all of them nĩ akuma Murang'a County. So na thirikari ya county ya Murang'a ũrĩa ĩreka ĩno yarehe aini aya othe hamwe. In fact ĩretwo Kikuyu Music Festival kuma thaa 10 mpaka che mwago ũyũ mũthikĩrĩria ũgaterefoni Joy wa Macharia nĩ wako Murang'a. Says the Fiesta Girl nĩ gako Murang'a. Jonato Gĩkonyore nĩ wako ona amona umeona na rĩu hena itu rĩu county DJ Makjoja, DJ Smaza na rikane amemerekia Ainoro TV na Ainoro FM ta wa Karĩndĩ na Kamode nĩ tũgakorwo kuo kĩrĩa tũgeka na wa Karĩndĩ ũkaria tene 90 agakinya ũguo ambĩte kũheo Agora semania ihora study this a Friday. Wai ndomererie ino. Era muthikiririo cio murata waku. Friday no tuthie ihura twende ihura. Entre ne rarehio. Aca. Ne tuhu. Uguo mundu ura othe urenda kuona mwagori. Uja tujibambe. Ukambie kuga ati ni ukurehio. Aca. Uja tujibambe. Ukatwekenere tweturire. Tweturire. Maisha no maya. Akarende no gakona ngatho. Acokia ngatho kwa niamba ya giceceni. Citizen Duka murikiria hera kigio na minoga ya gutinda kuete merigo maingi na meritu ukima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com cagura indo iria urabatara no cirehere no Citizen Duka makurehere nginya o hau haku murango-ini athogora wa ciringi 200 angikorwo wi matura-ini ma Nairobi tugaga Citizen Duka is the home of discounts. Turakiria hanini twari abuse nyingi muno twambe tuikirie hanini twambe turehe cia mweno uyu ne nyingi twambe turehe ciana guku nigetha tukari tumaririkanie horo wa my mobile maririkanie horo wa the national tutirikitie horo ucio no kanua gaitu gatingereka turihe bills on time nikio turakorwo twina jam na ni mucene tuti ati ndu munene tureka studio athita ina nuthu muthikiriria turi mucene Chipange ushinde na biu sasa. Chipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Andũ a nyũmba ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a
county tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Ndĩmwĩtaga mahĩra Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Uthurimi uyu urekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Wendwa abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa abatiga gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka. No endo waku ratha makakoro. Oi no endo waku ratha makakoro. Philip Waril Image Logistics. Doira jatha tawenda toyo waku na ndikĩrenda wona abotithio hanini. Doira ndenyeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abotige gũthiĩ. Doira ndenyeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abotige gũthiĩ. Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka. No endo waku ratha makakoro. Oi no endo waku ratha makakoro. Maina tu bros no ready asuma. Reune kinyetwa harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumaine. Ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abatige gũthiĩ. Ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abatige gũthiĩ. Mwendwa
makagoro boino endo waku ratha makagoro Jude Maina no nyonagera waja asali kwe mandekereria Rosia ongera Kenya maheru oyo ndigerekio na ngiura ya marurume Rosia ongera Kenya maheru oyo ndigerekio na ngiura ya marurume Mwendwa ampatige guthie cia mariro koigwa ikiriruka no endo waku ratha makagoro boi no endo waku ratha makagoro Joroge wa Dodori Tago Joyce wa mama na by the way Joyce wa mama onake ni wa Murang'a County kwa gwetagwo Kongo-ini Kiharo constituency kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro Ndindi onake ageithike sana hero rauga county ya Murang'a ri ni county number 19 county number 19 ri ekuria gwitu Nyeri 019 ni Nyeri 019 ni Nyeri Murang'a ni 021 all right 021 019 ri ni Nyeri uria gwitu uria kwa wakia maitu Murang'a nawe nyonaga andu magitia na atongoria Murang'a ngani mari munyaka wake ni mari munyaka wake umuthe nguigua gavana wao Irungu wa Kang'ata akimera rucio magathie moe Medicare maheagwo mundu wothe wina murimu andu a cancer andu a blood pressure mundu wina underlying condition kana mwana wina condition na mera ikondu wina murimu ndugathie kuoya Medicare thutha ucio auga basari marambia guciheana kuma Thursday ngai imagine ati macifo na arimu mateithiririe ciana ciothe cie Murang'a County tari no hoti mathie mathome ndaigua Friday ametera mwago nyundu wa Murang'a Kikuyu Festival kana akumitaga Kikuyu Music Festival ahaririirie Murang'a County ku appreciate iheo ku appreciate iheo cia Murang'a na andu aikaria imagine kai na riu kwina Nyandarua County itu riu itu tiga riu one athuri rungu wa marori magikwamura ri ikwamite ni uria bara ithukite ri ucoke wigue riu itu nake guthia kunywa handu ahurwo na mahiga ri mbunge na riu ni ugukora riu nake wimenire pure na ari ona maundu magwake nake ndari ndu rike Nyandarua kana ugiuke na guku thi ko makore nginya athuri mohete itambaya ri athuri riu mejo nyui ekire gitambaya Murang'a is blessed man Murang'a diu ni atia mweka okay tigana kwa igana tondu kuri ona gutiagaga utotithio tungigweta na mbunge ndironete akeria uhoro wa nugu nugu bunge no wako aya by the way no wako uraugaga fellow dogs no Murang'a our fellow dogs ona ke itireyo ngai no Murang'a ezia ni arutwo ku ndimoe etagwo Kiho Kihungi uga wega Kihungi uga my fellow dogs ati ngui cia githaka na fellow dogs ni guthoma karatathi-ini uguthoma ta wingo aria Murang'a no cio au no megwikara ri ate meigana kwa igana no haria mena munyaka 98% ya tongoria Murang'a ri ni kuonana ungimatarira ri reke twambetire muthikiria tutigirie ndagika 10 ni ndu achangamkia Kristo ndagika ici 10 ha turathie marathon muthikiriria marathon ya ndagika 10 njega ikirikia kwihanda thaa thita na ndagika 50 tugwitire ciringi 10,000 ta imagine ukira andu ndaingira ina 45 na ni nie ndahurirwo thimu riu nuna ungihe haha ndagika ici 10 tigarite niwe mundu ria ucoketie ciuria nyingi so far acoketie ciuria 3 peke yake so mundu angihe ndagika ici 10 auge ngubreak record ino ya ici 3 njokie nyaka na 5 you can do it you can do it star 232 star 2 hash star 236 star 2 hash yokere rege star 236 star 2
bas augo tucokia ciuri icio tukorwo tugikunengereria ciringi 1000 na ni tukuria uria tukone aria tha cigana he mundu wandikire ha message haha igana ria 11 sofa ate eni mundu umwe andikite atia nichezeni wimbo ya Katempa ifikie mamangu inaitwa Mami akiwa Kirinyaga. Ndugi agitwira witagwo atia mami wanyu etagwo atia niguo amenye atiriri njitagwo ng'ania ni ndeterio rwimbo kwa Inoro ni nie ndirathakirwo rwimbo ru so na wandika message igana ria 11 ri na ici cia kinya aciari aria mekirinyaga ni ingi sagura omwe ucio kwenda gukenia ucio ratumwandike message igana ria 23 ri nitogia guthakira akuna kitu kingine ine na message ici kwa 10 Guy. Ici ni page ya gataratu. Ici ni 70. 80. 90. 110. 120. 125. 135. Mudomwe. Guy. Ini. Ici wa message 140. 150 ici. Guy. 160 ici. Ona kila deti 170 ici. Ona handu ha guthakira. Ine 180. 190 angalia message cia mudomwe ici cia kinya magana meri. Guy. Yes. Irahakanio ni hene yahakanio ni mwetu ona nowe nichezeni wimbo ya Katempa ifikie mamangu ona nowe niwe naona message magana meri Guy umeona magana mau meri ona ici 210 handu ha gwitia message magana meri ma 10 ri ici magana meri ma 20 130 240 kabangia gite ritwa ri nitongia kimuthakira roko ni gibungo kio message magana meri ma 50 ona tondu message imwe ri rengaga 1 bob ina katanga 1 bob meri mau ona kabangu tumire mukuru kabangi tumire mukuru ndetiguo kabangi tumire mukuru Nekevu nake neigua andu ni maratuma message nyingi Kevo Kawairimu from Dodori wa Kiongo. We love you Santa, we love you too. Thank you. Ndeka ithatha to *236 *2# niguo thutha wa ndeka ta ithano uguo tukuhuria thimu muthikireria tugwitire mbeca Mankush ri ni ithu athikiriirie arauga tuwisha Kariuki wa Timboroa happy birthday ni shabiki witu sana happy birthday Kariuki wa Timboroa kuma kuri Mankush kuma kuri team Ziririka na Kerecho Jegari kuma kuri team ya Inoro FM na Kerecho Jegara jira ngugeithia na Merry Christmas. Thank you. Na mundu ungi ugwitwo Olivia Kefas na mundu ugwitwo Esther Dua Joki Muri acio the mama ke Jaden ari othe me mwena uria wa Facebook maigwe matamburitwo muno ni timu ino itu ya Thiririka uria ri mwandiki wa message ri etagwo Tasha Tasha ri mami wao etagwo Julia okay Tasha mami wao etagwo Julia mwena wa Kirinyaga riu mucarageria rwimbo ru nani ndi maguthukie kure kwa My Mobi ndimere rimwe maundu ma hina hini magomagira mundu mwana karwara na ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana kanyitwo ni thabari ya na ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega guto gwaku ni tondu turerera gubanga wega uria ungiona mbeca cia gutangikira bataro ria kuria hina hini ya kembeca kugerera My Mobi My Mobi ni utungata mweru aruti wira wa thirikari wa kwigwatira ngombo thimu-ini yaku na ruwa na mituki ukiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe kuhetukira *531# o uguo tu ukiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe peke yake ugetio ritwa riaku namba ya wira-ini namba ya kibande kia bururi na thutha wa mathaa 24 mbeca igakorwo cingirite thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku magakorwo me mahuthie muno ni tondu irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumirire riu kioe thimu yaku hinye *531# o riu ukorwo we sorted My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku My Mobi quick cash bila drama uko sorted maito wetagwo Julia rebororo weterio ni Tasha andika message 300 rekero gukinyire itagwo persistence pays ni wakuire mieri kenda utakonoga uimami na wakejiana uyu kinyenda na ngoro yowe inagwathana nduragie nere ugitukora uimami norene toga waikaga maitha ukera ngai oroma wajikua mwathi wakoa
thaka oi mami ugethomithio no tarabia oi mami ugekomba karoni ongorere kagoti oi mami ore wa bata na rĩrĩa twaga thaitha Ngai ũkĩmwĩraga Thank you, santa sana. Tako katemparo rwetone kana rwetio netasha. Akarukinyire mami wao wetagwo Julia. It's a very beautiful song. Ruthaka muno muno muno. No, she meant it in fact, niandika thank you. Ni acokia ngatho. Niandika thank you. Niakurufatarite. Na message yo nari koroma mbu anyumwa tuned. I hope I tuned. I hope I got tuned. Ona musiadi ni ukoigwa wega. Sindio? It's a very beautiful song. Tasha, God bless you. Oya mama inare. Yeah. Atigetie ndagika 11 oke ni undu wa mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ ya Kenya milioni 2,100 nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa irio thĩinĩ wa kaunti 32. Makurutu 5,000 wa borithi marambĩrĩria mathomo thukuru-inĩ wa Kĩganjo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũmũthĩ, na mbeũ njĩthĩ marĩ kũrũrũngana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩtetia thirikari nĩ gũcerithania ũheani wa ibandĩ cia bũrũri. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 11. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. G-Nice na Nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu, na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Reke ngũcokerere oro rĩngĩ na ngwĩre atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino barabara-inĩ citũ nĩ ndereba kwaga kĩharĩro rĩrĩa aratwarithia ngari. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndereba gwĩtĩkĩra gũtwarithia ngari akĩmenyaga atĩ ngari ĩyo ĩna thĩna ta kwaga kũnyita burĩki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magũrũ mathiru mbano na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩragia na makĩria mũno gwĩ gũkinya hĩndĩ ya thigũkũ, na nĩrĩo akui a mũingĩ moigaga kahũa kao nĩ keruhĩte wega, nĩ ndereba gũcenjia ruti na gwĩkora magĩtwara thii barabara-inĩ iria matamenyerete kũgerera.
barabara. Ukoraga ndereba agitwarithia ngari na thibidi ekirite githimi kana hihi ona thibidi etakiritie githimi, na tondu ndamenyerete kugerera barabara iyo ahingicwo ni githioro kana kindu kingi kinini tu, ugakora ndereba ucio ni arunda ngari na macungiriro ni kurwo ni mioyo na kwaga uguo andu magatigwo monjete. Angikorwo ngari yaku ni guthie barabara ng'eni nawe, ni wega utigane na mahenya maingi no twarithie ngari yaku no menyereri niguo thie no kinya kuria guthiaga no coke wi mugima. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno, no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Tukigeithie timu ya rĩrĩ, timu ya online. Tugeithie arĩa mena Facebook. Mwena wa Facebook tukimeraga nithu niguthie tuthiete nigetha ndungata ya Ngai yuke. Mike Muikia ageithike sana, Njoki Murigi ntwagutambura sana, Thuku Thiongo wa Magumu bugeithike sana, na muratonge witu gwitwo Charity Kamitha, na muratonge witu ugwitwo Esther Durecho Ajiko, na mundu uretwo Recho Jenga, mundu gwitwo Esther Karanja Riroiro gwa Kairoro ni Nyokabi, inyothe muigwa mutamburitwo Mr Man, inyothe Virginia wa Mwangi, ucio ni murata wakwa muno ageithike sana. Na mundu ngiretwo riri Njoki Murigi, othe maigwa matamburitwo muno ni timu thiririka, na nitumwendete muno, nitumuthiraga data cianyu, nitumuhuthagira mahinda manyu maingi muno gukorwo twi hamwe na inywe. You are the best. Tunawapenda sana. Amera ndakinya 90k followers. Na ni wakarede ni akinya 90k followers. Na page yaku ni ikururagia. Andu a Ngai mutimo surprise. Umuthira re igana. We cannot complete the call as dialed. Page ya wakarede ri ne nini gukira ritwa riake rihunjite. Andu a Ngai tutithie hau tha ici tumo surprise. Akinyie na ari ngiri igana rimwe. Igana rimwe umuthi. Ithete ngiri watigia ki? Ngiri 10. Ona tutige twambe tuciganie meri. Umuthi urare na 95. Rucio ri turikiriria hau. Ndio. Nukora kumenya ni ndi hinya. Wa gwitanira. Ndukimete. Gwitire. Aya andu a baba tondu ni njo ni munyendete. Ciana cia Ngai inyo mututhikagiriria ni njo ni mwendete Kamonde na mu ndamuhingicaga. Tuthiei aria page ni ya Wakarindi wa Ndeithi o etagwo uguo. Wakarindi wa Ndeithi Facebook. Wakarindi wa Ndeithi. Muboforo ena followers 90. Ena ngiri 90 thaa ici. Rucio rucini tugakora at least ena 95. 95. Utawagwa ritwa. Na wa foro etho Wakarindi wa Ndeithi. Wa foro gatwira no ngagutambura rucio. O ni ukamatambura rucio. Andu ngiri 5. No aria moka kuma kwe Joy. Kuma kwa Joy. Maigwe meve. Hi. Peter Maina Masharia. Kohana atia baba. Udira na uru. Weko njitagwo Wakarindi twina Kamonde guku ni kwa Inooro. Eni nawe mitambo-ini. Aya mwasiria muzikie mbere. Twagwikia mbere na changamkia Krisi ngiri 10 horeru. Eni nyondo wa kwenda Inooro. Wamenya ni ndiriendete. Ni wendete wiko? Hello. Yes Peter. Rona ni de Hagara. Oh, no ria Nairobi. Ni onye ndia tuido twakwa. Wendagia ki? Endagia mari na marigo meru. Oh, ha garaha. Oh, hari masaido wa bateri. Niwendo gukora geti ya blue. Ucio ya mbere niyo yakwa. No wona riu we ngiri 10 mbere na Christmas. Tone kudirikana. Wendete o kwa Inooro muno. Kageithia my friend etagwo Sarume. Sarume. Hello. Oh. Hello. Salome. Kohana atia? Kwa sana. We kwa Inooro mitambo-ini nyoraiguikana? Unaitwa Salome nani? Wetagwo Salome o? Salome Jerry. Salome Jerry. Fita ena indo akugurira ranji Thank you. Asante. Kurigeto Salome. Kurigeto Fita. Okay, ndaigua. Thank you. Hello. Peter.
Nĩndagĩcokia ngatho mũno. Peter Maina Macharia, geithia andũ erĩ. Na Inoro Rĩtũre. Thank you. Hello. Ndauga atĩrĩrĩ. Yũke geithia andũ erĩ mĩtambo-inĩ. Nĩngũgeithia my brother. Etagwo Steven Wainaina arĩ kũrĩa mwena wa Emari. Yoke ngeithie mami. Etagwo Beatrice Wambui arĩ kũrĩa Kanyeki-inĩ Ngabũri. Na ndakena mũno. Salome no. Salome nĩ sasa mũnene. Na yo akarindi nĩ ũrĩa nĩ kĩrando mĩatũ. Te Salome no. Thati mũrata. Rĩu ũcio mekũmumunya Salome. Salome ni mumumunyi. Waido. Mesalimiwa na Njoro. Nimesalimika. Mesalimiwa na Sami kutoka Kiserian. Nidageithika. Unga ya moya kuma Kirinyaga ni akugeithia muno. Nidageithika. Anasema usalimie Kamonde, mwambie anitafutie kadem kamyaka 60. Na no menya na tuto iretu tonini turaigua ate muthuri wina miaka 50. Muthuri na miaka 50 mamwita fitas. Na ndari aranenea. Hiyo ni kijana mdogo. Mwai kutoka Ngano amekusalimia. Ona Solomon Kimani Wanyina wa Audition. Eko ndugwitagwo rwa Nyambo Kinangofu. Nidageithika. Wageithio ni wa Ndura. Nidageithika. Philip Karanja wa Njogo mwena wa Mau Summit. Geithia cia mucina. Oh, chairman. Ndura geithia cia mucina. Okay, sorry. Na ni wihia wakwa ni wageithio ni chairman mucina wa Q Mr Water. Nidageithika sana. Na ni atabulete wira waku. Bas. He's a good man. He's a good man. That one I confess. Tugitara andu ari ega ri. Mucina wa Q Mr. Ucio reu njetekirite. No reu anjiraga ndiamenyaga. No reu ucio no ndumurutire wira. He's a good man. Mucina wa Q Mr. One of the best people. Ni master. Roigwa ma master. Etagwo mucina wa Q Mr. Water. Salimiwa na Wakaresh na Kamode. Nimesalimika. Ona ni wageithio ni Laura. Nimesalimika Laura. Laura. Mesalimika. Laura. Saimu wako best. Eka handover munene. Laura. Rĩu nĩ ndoka. Nĩ ndoka rĩu andũ a baba rĩu. Andũ aya mainũke Kamonde na mũndũ gwĩtwo Akarĩndĩ. Rĩu naniĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Rĩu nĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩgetha tũrikĩrie kĩroho. Nĩ ndoka arata akwa nguĩte thayũ. Na ndirĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ kuga rĩu Akarĩndĩ akĩtĩkĩre kumagana mena Kamonde. Ũhoro waku? No ndĩna mathaa makwa. Maitho maku makweherera gĩtĩ rĩu nĩ makinya. Nĩ kwega. Karibu. Yes. Oka kũhunjia. Nĩ ndoka. Ũkĩrĩria gĩtĩ rĩu. Na mũgwanja. Era hau. Ũthiĩ ũkarĩa tũmarigũ. Arĩithia mbembe ciakwa. Na 5,000. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Kenya mirioni 2,100 nĩ magũmĩirwo nĩ hatĩka ya ng'aragu thĩinĩ wa kaunti 32. Makurutu 5,000 a borithi marambĩrĩria mathomo mao thukuru-inĩ wa Kĩganjo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũmũthĩ, na mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana gũkũ Nairobi magĩtetia thirikari nĩ gũcerithĩria mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ cia bũrũri. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ kũndũ gũkũ gũtirĩ maendeleo, nĩ tondũ thitima hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia gũkinya handũ nĩ ĩtũmaga ona andũ mũno tiganie ndĩ na kĩremba andũ anja magathakara. Thitima nĩ cingũraga mawĩra maingĩ mũno
na uria tuite ta thirikari tukwamba gutiga siasa twambe turutire andu wira. Mwaka uyu ni uria mwaka ungiheana story ya guge ni mwaka muru biu tutiri tuona mwaka ungi toyo maraiga matire mbeca mamoria niki makaiga ni uchumi uri uri Januari yakinya ri cukuru no kinyoga twara ciana no to muhaka uri tondu nima kurigana uria kuri thaici andu aingi matikurira kurigana na bururi uhana kaci buru gutiani fruit ya pia gutire uri nitha cini ni uniform dragura tina ciani to cukuru no ru mareka na uniform thaici ni nyambite wikia kanyambo guo kidogo guo cukuru ni oro athigo konyi tioi ora thio ndubagi. Mĩaraho mĩega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Magana ma mbeũ njĩthĩ nĩ marũrũnganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria ũheani wa ibandĩ. Arũrũngani acio maroiga kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu mĩhang'o ĩyo ĩkoretwo ĩhotometio nĩ gũthũka kwa macini ĩrĩa ĩhũthĩkaga wĩra-inĩ ũcio. Marenda thirikari ĩtangĩkĩre thĩna ũcio na ihenya nĩguo kũmahotithia magate ibandĩ cia bũrũri iria marekwĩra ona nĩ iraheanwo na njĩra ya mũthutũkanio. Rĩu tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Sam Njũgũna ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩikaro-inĩ kĩa NSSF gũkũ Nairobi akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ icio. Geithĩka mĩaraho mĩega Sam. Ngatho cia mwanya mũno Mũhĩa wa Maina na nĩ motoguo watarĩria ndakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe hũrĩte kambĩ ndĩrĩ wabici-inĩ cia NSSF gũkũ mwena wa Upper Hill gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ magĩkĩyumĩrĩtie magĩgĩtetia gwĩkorwo magĩgĩcerithĩirio kana gũkĩamũkĩra ibandĩ. Mĩtaratara ĩrĩa magĩkiugĩte ĩkururĩtie kwa makĩria ma ciumia ithatũ. Nyitanĩra nao matũtarĩrie hihi nĩkĩ maragĩkorwo magĩgĩtetia ũmũthĩ. Twambie na rĩtwa. Hamarĩtwa nĩ David Mwangi, nyumĩte itũra-inĩ rĩa Thamanda Mũgũga Kikuyu sub county. Tũkoretwo tũgĩũka haha GPO kũgeria gwetha ID kwa ihinda rĩa wiki ithatũ rĩu. O mũthenya tũrerwo atĩ system ciethĩ itiraruta wĩra. Rĩu rĩrĩa tũigua nĩ twanogio nĩ ũhoro ũyũ tuoka haha head office haha NSSF haha Upper Hill, tuoka tweta munene twarie nake. Kwa majina ni Linus Origi. For me nimeteseka na kutafuta EID. Matatizo ambayo nimepata, namba kwanza ni ukosefu wa ajira. Huwezi ajiriwa mahali popote bila kitambulisho. Ya pili, kwa hizi muda wa wiki tatu imekuwa mimi siishi hapa mjini Nairobi. Ni ile natoka asubuhi na narudi. So unapata unatumia fare mingi na ile mawasiliano nao pia ukiwa Huduma Center ni kwamba kuja kesho bila msimamo dhabiti wa kwamba iko hivi na hivi. Leo hii tumekusanyika hapa NSSF headquarters na tumeona mmoja wetu ameshughulikiwa. Ina maana kwamba hamna system zozote zenye ziko chini, ni kudhulumu vijana. Tunaomba usaidizi. Mwisho kabisa, mnapendekeza nini nyinyi kama vijana? Tuanze kwa jina. Kwa majina naitwa Audrey Akumu. Sisi kama vijana tunapendekeza hii huduma ingefanyiwa jinsi ilivyokuwa imeandaliwa. Sasa wakati kama huu ni wakati ambapo tunahitaji, kuna watu wengine tunahitaji kazi, watu wengine kama ni wanafunzi wanataka kuapply vitu na help. Sasa unapata hiyo kitu inakuwa ni ngumu. Umehangaika kwa muda gani? 3 weeks. Tumehangaika kwa 3 weeks kutafuta ID, tunaenda GPO, tunasungushwa, tumesunguka hadi tumechoka kwa hiyo shughuli ya ID. Hatutoki hapa mpaka tupate waiting card ndo tuende because we don't have time. Tumechoka kungoja. Nĩ ngatho nĩ Mũhĩa wa Maina ũguo aigua acio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi arĩa magĩgĩteta thutha wa gũkorwo magĩgĩcerithĩirio kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia ithatũ gũgĩkorwo magĩkĩamũkĩra ibandĩ ciao. Hĩndĩ magĩkorwo kana abithaa gũkiuma thĩinĩ wa rũhonge rwa ibandĩ na gũkorwo agĩkĩmarĩria na gũkĩmera thĩna ũcio nĩ gũkorwo ũgĩtuithanio kahinda gatarĩ kũraihu. Waida rĩ no gũcokia mwaro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma mwena wa Upper Hill gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Mũhĩa. Nĩ ngatho Sami. Akenya matanyihĩire mirioni 2 na ngiri 100 nĩ magũmĩirwo nĩ hatĩka nene ya ng'aragu kumana na ũnyihu wa mbura. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkiuga aikari a kaunti 32 nĩo meheirwo nĩ wagi wa irio hamwe na nyeki ya mahiũ. Kaunti cia Mandera, Wajir, Marsabit, Turkana, Garissa, Isiolo, Kitui, Makueni, Tana River, Kajiado na Samburu nĩcio cieheirwo mũno makĩria. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo, rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtangĩkĩra thĩna wa ng'aragu bũrũri-inĩ ĩragomithanio ũmũthĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Abraham Kithure Kindiki nĩguo kũheana mwerekera makĩria. Tuthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Rware kũrĩa makurutu 5,023 marambĩrĩria mathomo mao
mbũtũ-inĩ ya borithi kũrĩa mwena wa Kĩganjo. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ nĩwe Douglas Kanja wa Kĩrosho nĩ ũrarugũria mathomo macio kũrĩ makurutu arĩa merĩga gũkorwo makĩoywo bũrũri mũgima. Aciari amwe rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩhang'ia na kũgũra mabuku hamwe na uniformu meharĩrĩria-inĩ ma gũcokia ciana ciao mathukuru Januari ya mwaka mwerũ wa 2026 mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Aciari amwe moigĩte makinyanĩirie matua ma kwĩima hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ nĩguo ciana ciao itikanage bithi. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Mũrugi nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari aya marauga atĩ matirekĩrĩra mũno maũndũ ma thigũkũ mahinda-inĩ maya kũrũmĩrĩra kũritũha kwa mũtũrĩre, na ũguo makauga matuĩte itua mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria tene nĩguo rĩrĩa thukuru ikahingũrwo mwaka ũkĩte matigakorwo marĩ na mũrigo mũnene. Thigũkũ kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ, thigũkũ ndione yakinyana nĩ njega no kinye twende kana tũtiende. No ũhoro ũrĩa wa marĩ ni ngakorwo ndio wĩra tondũ wake kiumia kĩmwe after thigũkũ rĩ ngakorwo njetereirwo nĩ na mũtũrĩre tondũ nĩ kĩritũhĩte makĩria rĩ, no kinya ũgerie kũmatha tondũ cukuru ndĩgakwĩra atĩ nĩ warĩire thigũkũ. Ũguo niĩ ndirĩ na mũbango oro wothe wa thigũkũ nĩ ũndũ wa ũritũ wa maũndũ ũrĩa kũhana. Niĩ ngakorwo ndĩ wĩra kĩrĩa gĩkonekana njuge nĩ thengio. Januari yakinya rĩ, cukuru no kinya ũgatwara ciana no to mũhaka ũrĩe tondũ nĩma kũringana ũrĩa kũrĩ thaa ici andũ aingĩ matikũrĩa. Kũringana na bũrũri ũyũ ũhana cash flow gũtiani fruit ya pia gũtirĩ rĩ. Nĩ thaa ici niĩ uniform ndĩragũra. Ndĩna ciana ithatũ cukuru no rĩu erĩ mareka na uniform. Thaa ici nĩ nyambĩtie gũikia kanyambo ũguo kidogo ũguo cukuru. Niĩ ũhoro wa thigũkũ niĩ ndiũĩ, ona ndiũĩ ndũbangĩte. Mũthenya ũcio wa tarĩki 25 na thigũkũ hau yakinya rĩ, ithuĩ tũgatinda mũciĩ thire tondũ rĩu tũroka nĩ kũingĩrĩra ũhoro wa thigũkũ rĩ. Januari nĩ kũrehe thĩna mũno tondũ wa school fees na maũndũ mangĩ maingĩ megũka uma cukuru. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari kũrora maũndũ megiĩ gĩthomo nĩguo arutwo makahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao hatarĩ na mĩhĩnga yothe rĩrĩa magacokereria cukuru. Bũrũri ti mwega, maũndũ ti mega, bũrũri gũtirĩ na mbeca na ciana no nginya igĩthoma. Mateithie ũhoro wa aciari mũno, ũhoro wa kũhũthia maũndũ. Mangĩhũthahũthĩria aciari maũndũ rĩ, mũciari nĩ akũhota gũthomithia ciana ciake ũrĩa wothe kũhana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũingĩre Kiambu kũrĩa onjoria kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro maraiga matirĩ na maũndũ maingĩ ũguo ma kwĩrahĩra kumana na gũtharara kwa mawĩra mao. Moigĩte wagi wa mbeca iracenjania moko gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩ ũgũmĩire biacara nyingĩ na kwaga kana kũmagithia umithio ũrĩa maratanyaga. Marenda thirikari ĩkinyanĩrie mĩbango ĩkwarahũra rĩera rĩa wonjoria nĩguo Akenya ikĩro ciothe mahote gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ mwaka wa 2025 ũtigĩtie o hanini woinĩkĩrĩre, onjoria mwena wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro maugĩte rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩrĩ iritũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie biacara ciao. Marĩtwa makwa nĩ Timothy Ng'ang'a wa Karanja, mwonjoria thĩinĩ wa thoko ya Kĩganjo kwa ihinda rĩa mĩaka 21. Nĩ nyendagia mboga na ngendia waru na ngendia karati na ngendia itũngũrũ. No kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kwonjoria ndĩrona ihinda rĩngĩ iritũ na rĩtũritũhĩire na tũnĩ nyika nĩ andũ arĩa twonjoragia nao ta ihinda rĩrĩ. Wagi wa mbura ũkĩrĩkana nĩ ũcũngĩrĩirie mathogora ma indo gũkorwo magĩcenjia mahinda kwa mahinda na kũhutia gĩkĩro kĩa ũgũri wa mũingĩ matũũra-inĩ. Aha marĩtwa njĩtagwo Lucy Nyambura wa Mũciri, nyendagia matunda na minji na mboga. Mwaka ũyũ nĩ kũhuru biũ, tũtirĩ tuona mwaka ũngĩ ta ũyũ tondũ wonjoria wĩ thĩ gũkũ piũ. Mwaka ũyũ nĩ ũrĩa mwaka ũngĩheana story ya guge nĩ mwaka mũru biũ, tũtirĩ tuona mwaka ũngĩ ta ũyũ. Maraiga matirĩ mbeca, wamoria nĩkĩ makaiga nĩ uchumi ũrĩa ũrĩ. Andũ aingĩ a gũkũ no maage gũtira makĩaffectwo nĩ indo cia nduka-inĩ ta mũtu tondũ nĩ tũrakoretwo twagetha mbembe sana rĩu marahũthĩra gũthĩa mũtu gĩthĩi-inĩ makarĩa. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ kũringana na ũrĩa bũrũri wĩikarĩte nĩ kũrĩ na ciĩbarũa especially tarĩu kũu kũrarutwo wĩra nĩ marahota kumagara magathiĩ. Rĩu thĩna ũngĩũka inflation yambate gũcoke kwage kũrĩa mũndũ arathiĩ kũruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na mũno makĩria rĩrarehwo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ wagi wa mbeca ona ũnyihu wĩgiĩ wa mbura. Tũkahoya thirikari ĩrĩa twĩ nayo igũrũ rĩgiĩ gavana witũ ona atongoria arĩa maratũtongoria metĩkĩre gũtũteithĩrĩria ona okorwo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ikundi iria twĩ nacio matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wonjoria witũ tondũ nĩ tũhotomete o kũhotoma. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Tuthie Laikipia riu kuria mubunge wa Laikipia Rugongo Sarah Korere aroria aikari Ngare Ndare metheme kuhurithanio na mithingi ya kinduriri. Mĩario ĩrũmĩrĩire wagagu ũrĩa ũgũmĩire aikari a mwena ũcio kumana na ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda mũhaka-inĩ wa Laikipia na Isiolo. Aikari moigĩte thĩna ũcio wakĩrĩirio nĩ mũmbunge ũmwe ũrĩa ũrendekithia aikari amwe mahamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ mwena ũcio, akiuga ti aikari a kũu. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratũmenyithia makĩria. Aikari a gũkũ maugĩte mũtongoria ũyũ nĩ athogete thayũ ũrĩa matũraga naguo kuona matirĩ mokanĩrĩra. Na tuache siasa mengi, liveni tukae vizuri. Sisi hakuna mtu tunakuza kuainisha, lakini ndio siasa hao wanaleta kusema hata nyinyi nachukua hiyo sehemu kwa nini, kwa makendo. Ndio sisi hakuna, sisi kuna kila kitu na sisi hapana hamisha nyinyi. Tunataka kuishi mzuri bila kufakulia nini. Hiyo tu makosa kidogo ndio naingia, na tunakaa vizuri na hakuna mtu yoyote tunaona. Nimeishi hapa muda mrefu sana na mmekaa bila kujali Umero, Turkana, Masai na kaa pamoja. Matarĩirie ũrĩa mokereirwo hĩndĩ ya mũcemanio wa mũmbunge ũyũ, akimerekeria marakara akiugaga otia gũkũ. Na mimi nimeenda kama nimeona mkutano ya mabunge, ilikuwa nataka kwenda kusikiza, lakini wanashambulia mimi kwa maneno mingi sana. Mimi hapana tarajia. Ni watu washacha tu naleta hiyo siasa. Unajua siasa kama kitu nawekwa siasa uongo mingi naleta maneno. Hiyo tu ndio tunaposemea kidogo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia Rugongo Sarah Korere nĩ ahoete mũingĩ wothe gũikara na thayũ na matigetĩkire gũthogwo nĩ ateti. Viongozi wale ambayo wako na nia ya kugawa Wanakenya kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya mipaka, hiyo ni kitu ambayo imepitwa na wakati. Wakenya wafanye biashara huru, Wakenya watembee huru, na Wakenya wakue huru kufanya urafiki katika pande zote na popote pale unapojipata katika jamhuri yetu ya Kenya. Korere ongereire atĩ o Mũkenya nĩ arĩ na wĩyathi wa kwĩgwatĩra mũgũnda handũ o hothe bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. Inooro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Mũhĩa wa Maina. Aikari a matũra mamwe kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa Nyandarua arĩa magunĩkĩte ica ikuhĩ na ũtambia wa hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ maroiga nĩ mekwambĩrĩria mawĩra ma gwĩkũria mũbango ũcio ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya bũrũri. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua akiuga nĩ megũtigĩrĩra aikari othe nĩ makinyĩrwo nĩ ũtheri. Nĩ Peter Mwangi ũratũmenyithia ũhoro makĩria. Matũra matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya ũtambia wa thitima na kũmaninĩra gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo gĩa gũikara nduma-inĩ. Thitima nĩ nginyu, ona ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ ona nĩ yarĩkĩtie gwakana, rĩu ngoro citũ cigagĩkena, na nĩ ũkuona andũ arĩa maragĩtũrũha nĩ tondũ wa maũndũ macio gũgĩkorwo makĩrĩ mega. Kwĩna ikeno kĩingĩ mũno hakwa niĩ mĩaka ĩyo ndĩ nayo thitima ndamĩonera, tondũ nĩ kilomita makĩria 10 gũthiĩ harĩa thitima ĩngĩkorwo. Ciana gũthoma irathomaga na maguta mata na bei ya mwĩrĩ igũrũ mũno, kuo twĩna gĩkeno. Rĩu aikari a matũra ma Nairobi na Bahati thĩinĩ wa wadi ya Rĩcaũ Pondo na itũra rĩa Ihiga-inĩ wadi-inĩ ya Ndaragwa ya gatagatĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Tũrauga ciugo nini na wĩra mũno. Thitima ĩno nĩ gũtũteithia mũno mĩthomere ya ciana citũ, gũtũteithia ũhoro wa mĩrĩithĩrie, kũrĩithia nginya ngũkũ na nginya ũhoro wa wĩici wa ũtukũ, tondũ gwĩkwo nginya na security, tondũ tũrahũthagĩra solar kana tũkahũthĩra kando, tũkahũthĩra maguta ma tawa, tondũ tũtirarĩra hinya wa maũndũ macio mothe. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ kũndũ gũkũ gũtirĩ maendeleo, nĩ tondũ thitima hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia gũkinya handũ nĩ ĩtũmaga ona andũ mũno tiganie ndĩ na kĩremba, andũ anja magathakara, na to ũguo wiki nĩ ĩtũmaga nginya ona taũni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ĩkagĩrĩrwo. Mũmbunge George Gachagua augĩte tabarĩra ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio matũra-inĩ mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ mwena ũyũ. Thitima nĩ cingũraga mawĩra maingĩ mũno, na ũrĩa tugĩte ta thirikari tũkwamba gũtiga siasa, twambe turutĩre andũ wĩra. Thirikari ya William Samoei Ruto nĩ yarĩkirie kũnoti nĩgetha maendeleo moneke, no nginya thitima ithiĩ mashinani. Ngiriboti Inoro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ja bũrũri rĩu na arũi a gĩkundi kĩregani kĩa M23 arĩa manyitagwo mbaru nĩ thirikari ya Rwanda nĩ mambĩrĩirie gũthama mũciĩ-inĩ wa Uvira irathĩro rĩa DRC mũhaka-inĩ waguo na Burundi. Mwerekero ũyũ ũrũmĩrĩire rĩtana rĩraikirio nĩ thirikari ya Amerika
nä ĩkoretwo ĩgĩtongoria mĩhang'o ya kũiguithania Rwanda na DR Congo. Arũi acio a M23 maiyũkirie mũciĩ ũcio kiumia kĩmwe thutha wa atongoria Rwanda Paul Kagame na Felix Tshisekedi wa DRC gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ya kũnina bara. President wa America Donald Trump nĩwe waiguithanĩirie mĩena yerĩ gũkinyanĩria ũiguithani ũcio kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC tarĩki 4 Dithemba ĩno. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 mũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ